Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo ĩ, gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria ĩ, meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo ĩ, gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria ĩ, meterere o Ngai. Ndoka kũrĩ we Ngai. Oh. Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe weheragia ruo. Oh. Weheragia ruo, karutũrũra ruothe, Nĩguo. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngai wa maithe maitũ. Weheragia ruo, karutũrũra ruothe, Ngakwĩhokera. Kwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa, ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩwe, we mwene ngoro yakwa. Wĩhitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Hey, Ngai wakwa. Weheragia ruo, Hey. karutũrũra ruothe, Ngoro-inĩ. Kwĩhokera ngoro ĩno, Ũnjehererie. ũnjehererie ruo. Nĩnjũĩ nĩũhotaga. Weheragia ruo, Ndĩna ma nĩũĩ. karutũrũra ruothe, Ndakwĩhokera. Kwĩhokera ngoro ĩno, Ũnjehererie ruothe. ũnjehererie ruo. Kiugo gĩaku kĩroiga nĩũthuthuragia ngoro, ũkahithũria meciria, tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi, ndakũnengera ngoro iyũirwo nĩ maruo, wĩinamũre ngoro ĩno. We mwĩhokeku. Weheragia ruo, Ngai mwĩhokeku. karutũrũra ruothe, Ndakwĩhokera. ndakwĩhokera ngoro ĩno, Ũnjehererie ũnjehererie ruo. Mũtũũrĩre-inĩ wakwa. Weheragia ruo, Nĩnjũĩ Njayaga maithori nĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo. El Shaddai, Weheragia ruo oh Ebenezer, Ngarutũrũra ruothe ndakwĩhokera Ndakwĩhokera ngoro ĩno Oh, ũnjehererie ruo. Igua ihoya rĩakwa. Weheragia ruo Ei, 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 ei. Ngarutũrũra ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Ndakwĩhokera ngoro ĩno Njehererie ruo. Ũnjehererie ruo. Hana wa Fanueli akuĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo. Weheragia ruo Mũrangĩri wa ngoro yakwa. Ngarutũrũra ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Nĩ mawetha nyingĩ. Weheragia ruo Jehova. Ngarutũrũra ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno Njehereria ruo. ũnjehererie ruo. Ngai wakwa. Weheragia ruo Eh, Baba. Ngarutũrũra ruothe Nĩwe mwene ngoro yakwa. Ndakwĩhokera ngoro ĩno Njehereria ruo. ũnjehererie ruo. Abba Baba. Weheragia ruo Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ. Ngarutũrũra ruothe Ndakwĩhokera. Ndakwĩhokera ngoro ĩno Njehereria ruo. ũnjehererie ruo. Cianda themwe cia rũcinĩ. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru nĩkĩo wona mawĩra ma waganu wendia wa njohi tondũ njohi ti ndathime maandĩko-inĩ ti ndathime koguo arĩa othe ona mendie njohi iganda nene kana nini kĩrĩkĩro kĩao nginya mbeũ ciao marĩkagĩrĩria ũru. Do your own investigation o investigate spiritually even physically. Spiritually ũkarora andũ aya mambĩrĩirie atĩa na ũrore even physically rũciaro rwao rũrĩkagĩrĩria atĩa even o enyewe the owners acio enyewe wone ũrĩa marĩkagĩrĩria mĩtũrĩre mĩritũ mũno. Tũkĩruta kiugo kĩa Ngai. Atĩ andũ a merirwo mathiũrũrũke Jericho mũthenya wa mbere mathiũrũrũke rita rĩmwe na macoke mũthenya wa kerĩ mathiũrũrũke na macoke mũthenya wa gatatũ mũthenya wa mũgwanja merirwo mathiũrũrũke maita mũgwanja. Ũyũ nĩkĩo ũraigua amu na nĩ wĩra witũ ũigĩrĩrĩki witũ aciari gũtwaratwara ciana hakuhĩ na Ngai hakuhĩ na kiugo kĩa Ngai kũmera Mungu hapendi hivyo. Kwambĩrĩria mũthenya wa Monday o nginyagia wa Thursday nyitanagĩra na Reverend Rachel wa Kuria thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru. Nĩguo ngwendaga gũkwĩrwo kĩetha kĩrathimo gĩa aciari ethaga we mwenyewe keheri-inĩ to mũhaka ũhumbe mũciari social media ĩmenye to mũhaka wakĩrĩe mũciari social media ĩmenye nĩ mũciari waku nĩ mamu wanyu ũtakuongithirie agĩgũtwaraga thĩinĩ wa social media nĩ mamu wanyu wakũhumbire na ndagũtwaraga thĩinĩ wa social media nawe wamũhumba ndũkamũtware kuo wamwakĩra ũmenye nĩ wakũrĩire nyũmba ndwakũrĩire nja gũtirĩ mũndũ no mũha wakũrĩire nja mĩtaro-inĩ twakũrĩire tũthũnũ-inĩ tũrĩa aciari makĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Monday o nginyagia wa Thursday kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ o nginyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Kĩrathimo gĩtionekaga ũguo koguo Ngai witũ nĩ mwega atĩ Jakubu agĩkĩmamumunya akĩmahĩmbĩria ngingo. Akĩmamumunya rĩu makĩhĩmbanĩria ũguo. Tondũ rĩarĩ ihinda rĩa blessings. Tũrathimwo tũrĩ hamwe. Na gũcoke kũrathimwo no kĩrathimwo atĩ na arĩa mathikĩrĩirie, arĩa maiguire kiugo kĩu onao marũgamie maũndũ mao maigue kiugo, marorathimwo nĩ arathime. Tũhoe tũrĩ hamwe. Teithia andũ aku, gitĩra andũ aku na ũrũĩrĩre andũ aku. Wega-inĩ waku na wa mũrũguo, Ngai Ithe witũ, ndahoya na ndacokia ngatho. Thĩinĩ wa Theophilus TV, ndũkahĩtũkwo. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai, ũkĩrĩ ũngĩenda. Wow. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen. Ndagwĩta Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Ndagwĩta ũthingu, ũtheru na ũhoro wa ma nĩwe. We nĩwe Ngai ũrĩa mũthingu. Ndathengera gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki niĩ Rachel Wangari, ngĩgũthaitha ũndekere mawĩhia na mawaganu makwa, na ũthambie tu na thakame yaku Jesu Kristo, na nĩngũthera. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ndagũthaitha na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thondeka ngoro yakwa na meciria makwa. Ndekera kũrĩa ng'athĩtie kana kũrĩa nemete ngaremera ũhoro wa ma, njokie njĩra-inĩ ya muoyo. Ndĩrirĩirie kuuga ũrĩa ũrenda, kwaria ũrĩa ũrenda, gwĩka ũrĩa ũrenda. Thambia tu na ũnjiguĩre tha nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku na wega waku. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku rĩ hinya na rĩrĩ ũhoti. Ndagũthathaiya mũno ngĩkũgoca, ngĩkwambararia na ngĩgũtũgĩria, nĩ tondũ wĩ Ngai. Thengiũ rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ mũthingu, wĩ mũtheru, wĩ mũnene, na we nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Ũndũ ũcio nderekererie guoko-inĩ gwaku, Ngai mũtũũra muoyo. Ngĩthaithanĩra kanitha ũyũ wa rũcinĩ, ngĩhera mawĩhia na mawaganu mao. Arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa online, ndahera mehia na mawaganu mao. Ndahoya tha ciaku na ũtugi waku na wega waku ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Thamaka kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Watũhe kĩheo kĩa muoyo, watũhe kĩheo kĩa ũhonokio. Tũiguĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakũnengera tabarĩra ĩno ya kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ĩtĩkĩra kwaria rĩwe, tuĩka mwarimũ ũtũrute, tuĩka mũtũmĩrĩri ũtũmĩrĩrie, tuĩka mũtũhingũri maitho nĩgetha ũtũhingũre na ũtuĩke ũtheri witũ. We nĩwe twendete. Arĩa angĩ magĩkũngũĩra maũndũ ma gũkũ thĩ, magĩkenera maũndũ ma gũkũ thĩ, ũraugire ciugo imwe tu rĩrĩa Jesu Kristo arutwo aku mokire, makenete makiuga na ndaimono nĩ irathĩka nĩ ithuĩ. Ũkĩmera ikenai, nĩ gũkorwo marĩtwa manyu nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Tũteithie kwaga gũkenera maũndũ ma gũkũ thĩ, kwaga gũkorwo tũgĩkũngũĩra na gũkorwo tũkĩrũhia nĩ tondũ wa maũndũ ma gũkũ thĩ, monene na ũtonga na maũndũ marĩa mangĩ, ĩndĩ tũkene tondũ marĩtwa maitũ nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ngai ndahoya ũhithe kanitha waku, kanitha ũrĩa ũrahunjia na ma na roho na ũthingu. Ũhithe itu-inĩ rĩa thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndawĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru. Ngĩgũtĩĩa, ngĩkũgoca na ngĩkwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũgũtũra wĩ Ngai na ũtũire ũrĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega. Wega-inĩ waku na wa mũrũguo Ngai Ithe witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tukoiga amen and amen and amen. Rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie umbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyite ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. nginye Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Ũguo Thaa ĩmwe cia rũcinĩ Monday to Friday, na tũnyitanagĩra na Bishop John Githiri tũkaingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya kerĩ kwambia thaa ĩmwe cia rũcinĩ nginya thaa inya cia rũcinĩ, Monday nginya Friday, na tũgatĩa Ngai na tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake. Karibu sana, ndirĩ wika thĩinĩ wa studio, twĩna Milka Kariuki na tugatia Ngai tugikunyita ũgeni nake. Karibuni sana, tutirithanie wega nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa inya cia rũcinĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega. We woka wĩrĩgĩrĩire ngoro yaku kumana na kũrĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene, koguo wĩhoke Ngai. Tũina rwĩmbo tukauga wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ nganja. Koguo nĩ wega kwĩhoka Mwathani twĩ rũgendo-inĩ. Karibu sana thĩinĩ, twĩ live thĩinĩ wa my YouTube channel yakwa. YouTube channel yakwa ĩtagwo Rev Rachel Wakuria, na nĩ ndĩ ya music ĩtagwo Reverend Rachel Wakuria Music, na ngatĩa Ngai na ngambararia rĩtwa rĩa Ngai. Haha tũhunjagia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, koguo ndũkareha maoni megiĩ ũhoro wĩgiĩ kĩ kana kĩ. Haha tũhunjagia o Ngai mũtheri na tũgatũgĩria rĩtwa rĩa Ngai na tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai. Karibu sana Josephine Wanjera njĩra, amen Reverend, it's lovely and a honor to hear your voice with Milka, amen. Ngai arogocwo. Esther Karanja akauga praise God. Reverend RK, good morning. Brethren, kuga in Jesus Christ I'm tuned. Thank you. Alice Murithi, nĩ ndakuona na Sarah Mshai. Karibuni sana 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 nigetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai. Nĩ njũĩ tũrarĩ na ihinda rĩa gũkorwo tũtiĩrĩga kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria tondũ tũrarĩ na ihinda rĩa morutani harĩ kĩrĩa topic twambĩrĩirie na Bishop, na nĩyo tũrarĩkagĩrĩria. Na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku, na nĩkĩo nĩrĩa aroka rũcinĩ acoka tabarĩra-inĩ ya mahoya ma rũcinĩ, na ndangĩũka mathaa maya. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ tũrĩkĩnyitanagĩra, na rĩrĩa Ngai enda, rĩrĩa ti atĩ atĩ nĩ kuuge atĩ rĩu ũguo, aca. Rĩrĩa twĩna, rĩrĩa Ngai enda, reke ndige ndige kuga rĩrĩa twĩna, rĩrĩa Ngai enda nĩ tũrĩkoragwo twĩna Bishop rĩngĩ gagĩthiĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ, agoka thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, na mũno makĩria kĩrĩa gĩtũmaga twĩke ũũ, huu muungano si kwa sababu tunatafuta utawala wa nchi, hapana, tiki kana kĩ kana monene, nĩ kiugo kĩa Ngai tũtigĩrĩre nĩ gĩa gũkinyĩrĩra wega. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru, arĩa maikaraga mehokete Jehova matigaconoka. Hata sasa Daudi anasema kwamba nitayainua macho yangu nitazame juu mbinguni, huko thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩguo kũrĩ ũteithio wakwa umaga. Ũteithio wake akiuga umaga harĩ Ngai, naguo ũteithio witũ ume harĩ Ngai. Tũtikae kwĩhoka maũndũ kana iũndũ. Arĩa maikaraga merĩgĩrĩire andũ nĩ maconokaga, arĩa metagĩrĩra kũhonokio kana kũgacĩrithio nĩ andũ nĩ maconokaga, lakini amtegemeae mwanadamu, Biblia inasema kwamba amelaumiwa, lakini ambaye anayemtegemea Mungu hataaibika milele, hataaibika milele. Neno la Mungu lasema kwamba nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Kwa hivyo nitwitikitie harĩ we na harĩ ni, ũrĩa wothe wĩtĩkĩtie Ngai ndagaconoka, na tũtigũconoka. Tũrĩ a Ngai mũnene na tũgũtũra tũrĩ a Ngai mũnene, na Ngai nĩ egwĩka wega nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mũtugi na nĩ mũnene. Twatigĩrĩire ha endwa a Ngai? Twatigĩrĩire ha? Sarah Mshai onaguo, my help comes from the Lord, amen. Joki Rahabu kaiga amen. Kimani Irene akauga pray for me, my prayer life has gone down. Ngai arokwarahũra na akũhe hinya na gũtirĩrĩre, na Ngai aro mwene maroho maitũ. Nĩkĩo araugire, Daudi araugire atĩ ngoro yakwa nĩ na kũrĩ we, nĩ na kũu na kũrĩ we ndĩmĩgitĩtie. Ngai arotũteithia, Ngai arokũhe hinya, aroarahũra roho waku aũhe hinya, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru, tondũ Andũ aingĩ makĩrĩra maũndũ ma gũkũ thĩ nĩ ihinda nĩ hinya mũno igue mũndũ araiga atĩ hoera thĩ yakwa ya kĩroho kana njaigua mũndũ wakwa wa na thĩinĩ anaenda akienda chini. Kwa hivyo na rĩrĩa mũndũ akinya handũ akambia kũhoera ngoro yake yarahũrwo nĩ hinya na nĩ tha na nĩ kũgĩa na ũgĩ, na ũcio no ũgĩ ti ũndũ wa kawaida. Ngai witũ ũrogũteithia na gwĩke wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na tha ciake. Gertrude Priscilla ndakuona ũkiuga praise God Reverend and Theophilus Online Church, I'm tuned, thank you. Ngai akũrathime. Caroline Rohio nĩ ngatho mũno makĩria ũkiuga wĩ mĩtambo-inĩ. Grace Loman Pastor, Bwana asifiwe, asante nimekuona, Ngai akũrathime. George Kiarie, Bwana asifiwe, Ngai akũrathime na gwĩke wega ũkĩngeithĩria Teresa Mũcume sana. Na Mary na mũndũ ũgwĩtwo Mary wa Kĩnuthia nĩ makirĩte mũno mena Kĩnuthia kaĩ morĩire kũ wamanyonera George ũmangeithĩrie sana no mere nĩ makirĩte mũno. Haya, George Mashiri kuga thank you Lord for the opportunity you have given unto us to listen to your word, amen. Rosemary Kamau kaga amen. Margaret Wamboye, asante, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Jimmy Kiongo reke njihutĩcie mwena wa Facebook, nĩ njikaraga rĩmwe itarahutia mwena wa Facebook nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ũrutani witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩthathaiya Ngai na tũkĩgoca rĩtwa rĩa Ngai. Na ũngĩenda kwaranĩria hamwe nani, SMS number nĩ 0720 444488, 0720 444488, ĩyo nĩyo namba itũ, 44 4488. Wona waranĩria nani tũikare tũkĩaranagĩria nawe na maũndũ mothe makĩagĩrĩre o ũrĩa Ngai arenda. Haya, mkwetukira mũno wa Facebook tũĩ live. Elizabeth Njoki uga praise God Theophilus family, I'm tuned, hallelujah, amen. Nĩ mũndũ ĩritũ ukauga hallelujah, asante. Peter Kimani ukauga powerful, thank you. Cecilia Gitari, Ngai wa mwakũrathime. Wanjirũ wa Mũigai, asante, Ngai akũrathime. Kimani Irene ukauga happy to be among, asante, karibu sana. Catherine Wanjũgũna, Ngai akũrathime sana. Mwangi Miriam, Ngai akũrathime, ukauga praise God, I'm tuned, thank you. Vero Wambo, asante, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Cecilia Gitari akanjĩra nĩ kwega mũno Reverend, thank you. Joseph Kariuki ukanjĩra I'm tuned and I'm following, thank you, Ngai arogwĩka wega. Paul Mwangi ukaiga amen, asante. Bishop Samuel Iburu kauga hallelujah, good morning, twĩna itũmi ngiri magana cia gũtĩa wendo wa mũtharaba, thank you, Ngai arokũrathima na gwĩke wega. Na nĩ ngũbuataga ngirĩte, nĩ ngenaga ũrĩa ũgocaga Ngai Bishop Samuel Iburu na ũrĩa ũrũgagĩra Ngai, nĩ ndĩriragĩria ũndũ ũcio. Tũria ũthingu na ũtheru na tũngĩkaga ona kuonana gũkũ thĩ kũrĩa matu-inĩ nĩ tũkonana, Ngai arokũrathima. Njũkĩ Kanyingĩ ukauga banana twĩ hamwe sana, asante. I thank God for the new day, banana twĩ hamwe sana. Nĩ mũndũ gwĩtwo Njũkĩ Kanyingĩ, nĩ ngatho mũno makĩria. Rahab Njieri akauga I'm tuned from Molo, asante, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ũcio ũngĩ nake nũ kana nĩ twarĩkia mwena ũcio. Phyllis, Phyllis mwena wa YouTube, hiyo yuma mwena wa Facebook. Phyllis Joyfrey, nĩ Joyfrey ukauga mtunda, asante. Haya, na Phyllis Joyfrey tũtihũthagĩra emojis, nĩ twebundithirie thĩinĩ wa ibuku rĩa arĩa Thessalonica, asante. Martha Karimi ukauga I'm tuned in Oman, Muscat, we give God all the glory, amen. George Mashari ukauga thank you Lord for this opportunity ũtũhete o ĩno nĩ ngũthomete. Koguo Ngai nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na nĩ agĩrĩire kũgocwo na gwĩtigĩra gwĩtigĩrwo na kwambarario na kũnenehio nĩ tondũ nĩ Ngai nĩ gũtũra arĩ Ngai. Twatigĩrĩire ha? Nĩ ndĩmũririe kĩũria. Twatigĩrĩire thĩinĩ wa Genesis cigana ũhoro wa iroto na tũkĩruta maũndũ maingĩ megiĩ iroto na tũkĩona ti andũ othe meragwo kĩroto kĩrĩ orotete, ti andũ othe meragwo kĩoneki kĩrĩ aonete. Andũ amwe no magũtĩrie. Koguo twarorire kĩroto kĩa Joseph thĩinĩ wa Genesis 39 na tũkĩona wega 38 na tũkĩona wega nĩ arota kĩroto Na ariũ a nyina nĩ maigua wĩiru, nĩ endio kwa Ishmaeli, nĩ athiĩ atwarwo gwa Potifaru. Rĩu nyingĩ tũgĩtigĩra gwa Potifaru nĩ kwamũrũrĩra, nĩ aingĩrio njera, na nĩ njĩra. Nĩkĩo tugaga Ngai nĩ harĩ njĩra aingĩ ũgeragia mũndũ, ingĩ irĩ na ruo ona maithori. Nĩ njĩra Ngai ageragia mũndũ. Koguo o gacĩra o gothe ũgeragĩra, ũgeragĩra hena gĩtũmi. Njĩra yothe tũragerera, tũragerera hena gĩtũmi. Koguo ndũkanahiũhe kũnegena kana gũkũngũĩa kana wone ta ũtagĩrĩire kũgerera gacĩra karĩa ũragerera. Tũgeragĩra njĩra icio ciothe Ngai ena gĩtũmi na ena mũbango mwega igũrũ ritũ. Koguo kanitha wa Ngai, koguo tũgĩtigĩrĩra hau mũndũ ũgwĩtwo Joseph nĩ agerera ihinda-inĩ rĩu kana nĩ atonya thĩinĩ ekora akĩigĩrĩrwo kĩgenyo. Na nĩkĩo njĩrĩga gũkwĩra ndũkahiũhage kuorota andũ, ndũkanahiũhe kũhũra andũ social media kana thĩinĩ wa andũ makĩhũrwo nenda-inĩ cia mohoro, ndũkanahũre mũndũ tondũ ndũĩ. Tondũ rĩrĩa tũkĩona Joseph tondũ wa kũigĩrĩrwo igenyo rĩu nĩ mũtumia wa Potifaru, nĩ kũrĩ nguo yatigirwo na mũndũ ũgwĩtwo mũtumia wa Potifaru. Tũkiuga tũtigacoke ona kũmoka andũ rĩngĩ kwa gũkorwo arĩ mũtungatĩri, tũkiuge Joseph arĩ mũtungatĩri, andũ mangĩugaga ũyũ nĩwe mũtunga, aya nĩ watungatĩri. Ndũgacoke kũmoka andũ, ndũgacoke gũthekerera andũ, ndũgacoke kwaria ũru. Kiraga, ndũkaragie ũru. Ndĩngwĩra ndũkanyitanĩre na andũ arĩa maragia maandĩko maroiga matarĩ na wĩtigĩri Ngai. Ndũkae gwĩtĩkĩra gatagatĩ-inĩ ka ũndũ wothe tondũ ndũĩ gatagatĩ-inĩ ka ũndũ wothe. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Daudi, Daudi rĩrĩa atumia mainire rwĩmbo Daudi nĩ akĩrĩte Saũlũ rĩ, nĩ mũnene gũkĩra Saũlũ, na makĩgoca mũno Daudi rĩ, Daudi korwo nĩ amenyaga kĩrĩa kĩamwetereire mbere, rwĩmbo rũu na ndarama icio na ndangĩendire. Koguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ndũkanahiũhe gũkĩrĩra mũndũ. Ĩkorwo nĩ kũrĩ andũ maingĩraga thĩinĩ, kũrĩ andũ maingĩraga thĩinĩ wa tarĩ kũmoka andũ mockery, ũkona mũndũ no gũthekerera mũndũ, ndũkanaiguithie mũndũ ngoro yake ũru. Gũtirĩ mũndũ ũthuraga gacĩra karĩa ekũgerera, tũthuragĩrwo nĩ Ngai. Na korwo ndamenya ndĩretwo gacĩra gaka njoete harĩa gakanyumĩrĩria, ndingĩkagera. No tondũ nĩkĩo ũraigua niwe mwene maũndũ marĩa mahithe, no marĩa maguũrĩtio nĩ maitũ. Koguo Ngai arotũteithie kanitha wa Ngai na twĩke wega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru. Koguo rũgano rũrũ rwa Joseph rũiganĩte ũkamenya atĩ ndigacoka gũthekerera andũ, tondũ arĩa mathekaga rĩ maugire atĩa, kana arĩa mamũthekagĩrĩra rĩ, kana hihi arĩa maiguire ũhoro wake maiguire atĩa. Ũmũthĩ ithuĩ tũrathoma tũkaigua ũndũ ũcio ndwarĩ mwega. Na ũmenye nĩ mwanake warĩ mũnini 17 years akĩigĩrĩrwo, nĩ athũkĩrwo wanake wake, tondũ andũ airĩtu othe athiĩ kũũria mũirĩtu ariugaga ũ niĩ ndũngĩhikia mũndũ, ndĩiguire wendaga atumia ene. Koguo ndũkahiũhage kwaragia. Na ngwĩraga ũmũthĩ no tũkore nĩ cia Triza Mũcume ciĩ nenda-inĩ, rũciũ ikorwo nĩ ciaku. Na ndũkanathekerere mũndũ, na ndũkanarũrũngane na mũingĩ gwĩka maũndũ matarĩ mega. Koguo tũkarora thĩinĩ wa Genesis 40 tũrore Jusufu agĩtaũra iroto, tondũ nĩ agererio nĩ Ngai gacĩra kau ataũre kĩroto, tuone nake harĩa ekũmĩrĩra. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 40, na we wanyitanĩra hamwe na ithuĩ, karibu sana, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Atwaragia ciĩgiĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, hatutiaragia ciĩgiĩ siasa na maũndũ marĩa mangĩ macio, potelea mbali, sio hapa, hapana. Marĩa ma ithuĩ twaragia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Menya kiugo kĩa Ngai amu nĩguo nĩ tawa wa kũmũrĩkĩra makinya maku, kiugo kĩa Ngai, na nĩkĩo hinya waku, nĩkĩo thayũ waku, kiugo kĩa Ngai, tondũ kĩrĩ hinya. Koguo maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩrĩtwo harĩa nĩ Njoki Rahab, twambĩrĩirie thĩinĩ wa Genesis chapter 40 na twambĩrĩirie kuma chapter 1. Genesis twambĩrĩirie kuma chapter 1 tũroka tũkĩte ũguo. Na angĩkorwo ndũrĩ wakorwo wĩ hamwe na ithuĩ, rĩngĩ nĩ rita rĩaku rĩa mbere, ndiakwĩrire ndũkaneĩkĩrĩre meciria uge kũndũ gũkũ guothe nĩ njũĩkaine. Wow, imagine ona Jesu mwenyewe akauga kana Ngai mwenyewe akauga atĩ ndangĩcoka kiugo gĩkĩ gĩtahunjĩtio thĩ yothe. Koguo nĩ kũrĩ kũndũ andũ matarĩ maigua rĩtwa Jesu, nĩ kũrĩ kũndũ andũ matarĩ maigua rĩtwa Ngai, makagweterwo makamaka. Koguo angĩkorwo kiugo kĩa Ngai nĩ kũrĩ kũndũ andũ matoĩ na matarĩ maigua rĩ, ĩ naguo ĩ nawe na niĩ tũgĩciria atĩ nĩ tũĩkaine thĩinĩ wa thĩ yothe. Maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, twakinyĩte verse 14, no nĩ ũkũnjĩtĩkĩria na gĩtĩo kĩnene tũcoke o harĩa verse 1 nĩgetha tũgũka tũkĩte ũguo nĩgetha tũkorwo tũkĩririkana wega. Na gwĩkinya atĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio, mũndũ ũrĩa watwaragĩra mũthamaki wa Misiri gĩa kũnyua na mũmũthondekeri mĩgate makĩhia mwathi wao mũthamaki ũcio wa Misiri, makĩmũrakaria. No iguma arĩa mato ũrĩa watwaragĩra mũthamaki gĩa kũnyua na ũrĩa wamũthondekagĩra mĩgate, tondũ ũguo nĩguo nĩkĩo wonagwo mũthamaki akĩingĩra akaingĩra na timu yake, aya makaugĩrwo ũhoro na aya magacoka magagĩtigara atĩ makĩhia mũthamaki. Na nĩkĩo twakwĩra atĩrĩrĩ, ndakwĩra ona Janet Mbogo nĩ atwĩra ndũkae gũkorwo wĩ wa ihenya mũno, ũgakoragwo wĩ wa ihenya kũhiũha gũtuĩra andũ arĩa angĩ, tondũ andũ aya nĩgetha mehie warĩ mũbango wa Ngai ateithie Jusufu. Koguo nĩ kũrĩ maũndũ mamwe mekĩkaga magekĩka nĩ tondũ wa mũbango wa Ngai, nawe ũgatũra ugaga ii nĩ mũronire, aca. Koguo maandĩko magatwĩra wega, ũrĩa wamũthondekagĩra gĩa kũnyua na ũrĩa wamũthondekagĩra gĩa mĩgate makĩhia mũthamaki, na mamwĩhia mũthamaki ũcio, mũthamaki akĩrakara. Mũthamaki arakara ndarĩ ũndũ ũngĩ no manyitirwo matwarwo thĩinĩ. Koguo na nĩkĩo wonaga rĩrĩa mũthamaki arakara rĩngĩ nĩ mũndũ ageka maũndũ maya, ageka maũndũ maya. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Firauni agĩkĩrakario mũno nĩ anene acio ake erĩ, mũnene ũcio wa arĩa mamũtwaragĩra gĩa kũnyua na mũnene ũcio wa mũthondekeri mĩgate, wa mũnene ũcio wa amũthondekeri mĩgate. Nĩ anene arĩa mehokeirwo, o arũgamĩire gĩa kũnyua kĩrĩa mũthamaki aranyua nĩwe, nakĩo nĩ mĩgate, snacks iria mũthamaki ekũrĩa nĩwe. Koguo anene nĩo mehirie, ti cooks arĩa makĩrĩ riko mehirie, nĩ anene mehirie. Na mehagia nĩkĩ warĩ mũbango wa Ngai. Ĩkorwo nĩ ũmũthĩ social media maiguĩke nĩ mehia, nĩ kũhiũha kũũru, no nĩ mũbango wa Ngai. Onawe ũndũ ũrĩa ũragerera ni kwa sababu ya wema. He harĩa Ngai arenda gũkumĩrĩria mũthenya wa rũciũ, he harĩa Ngai arenda kũnyumĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Koguo magwa makwa matirũka makwa nĩ makũgocithia Ngai mũthenya wa rũciũ, kana magũtũma menye Ngai mũthenya wa rũciũ, kana magũtĩithia Ngai mũthenya wa rũciũ, kana makũnjokia njĩra-inĩ ya muoyo, o ũguo tu. Koguo kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, agĩkĩmarangithĩria kũu nyũmba-inĩ ya mũnene wa thigari arĩa marangagĩra korokoro. Korokoro-inĩ ĩyo Joseph ohetwo. Kũu Joseph arĩ nĩkuo mohirwo magĩikara kũu. Koguo mohirwo kũu nĩkĩ? Maikarire kũu. Na maikarire tondũ wa kĩ? Maikarire kũu nĩ tondũ wa rĩhia rĩrĩa mekĩte mũthamaki, magĩtwarwo kuo. Koguo matwarwo kuo rĩ, ndwarĩ ũndũ warĩ mũhũthũ ũrĩa ũngĩciria. Atĩ we nĩ kaũndũ karĩ kanini. Mũndũ akanyitwo akohithio nĩ mũthamaki na ararĩ mũnene wa wĩra wa mũthamaki na akohithio thĩinĩ. Koguo maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, magĩgĩikara nake mũnene ũcio akĩmanengera Jusufu amarorage, agĩkĩmatungatagĩra, nao magĩgĩikara ihinda marangĩirwo. Mathire magĩkora Jusufu. Ngai agĩtũma, tondũ nĩ yarĩ njĩra ya gũteithia Jusufu. Magĩkora Jusufu nĩ atuĩkire mũnene, agĩtuĩka mũnene wao amarangĩre. Nĩkĩ? Nĩ njĩra ya Ngai. Harĩa hothe ũrekora, no ũkorwo rĩngĩ thaa ici ũreyona ũrĩ ũguo hana, kaũndũ karĩa ũngĩkorwo ũkĩ ndirĩ wĩra, ũkeyũria ngeka atĩa. Ndũrĩ wĩra nĩ tondũ wa mũbango wa Ngai. No ũngĩhiũhia gwĩtenyeria, nĩ ũkaregwo nĩ Ngai ta King Saul. Nĩ King Saul, mũthamaki Saũlũ. Ti Ngai wabangire Saũlũ agatuĩka mũthamaki, ona atuĩka mũthamaki. Ti Ngai wabangire Saũlũ agatuĩka mũthamaki. Nĩ Aisiraeli metirie Saũlũ, makiuga ĩ ithuĩ tũrenda mũthamaki, tũrenda. No mũthamaki mũbango, mũthamaki ũrĩa Ngai arĩ akahe Isiraeli arĩ mũthamaki, arĩ King David. Koguo Isiraeli matiagĩire na ihinda rĩa gweterera David akinyanĩre agatuĩka mũthamaki wao. Makĩmwĩtia ndagĩka ya mũthia ekire atĩa? Nĩ kũregwo aregirwo nĩ Ngai. Ngai akĩra nabii Samueli, ũgũtũra nginya rĩ ũrĩragĩra Saũlũ na nĩ ndĩmũregete. Koguo maandĩko makoiga atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa verses 5, na rĩrĩ andũ acio erĩ, mũndũ ũcio watwaragĩra mũthamaki wa Misiri gĩa kũnyua, ona ũcio ũngĩ mũmũthondekeri mĩgate, o erĩ makĩrota iroto ũtukũ oro ũmwe, o mũndũ kĩroto gĩake. Nakĩo kĩroto kĩa mũndũ o mũndũ kĩarĩ na mũtaũrĩre wakĩo kĩũmbe. Tũgoka harĩ iroto, o kĩroto kĩroto nĩ kĩrĩ mĩtaũrĩre. No tũrote kĩroto kĩmwe na gĩkorwo mĩtaũrĩre yakĩo gĩtihanaine. No ũrote na njuĩrĩ, Ngai akĩenda gũkũruta ũndũ. No ndote na njuĩrĩ, warota na njuĩrĩ na niĩ ngarota na njuĩrĩ, Ngai akĩenda kũnduta ũndũ. Koguo na iroto nyingĩ nĩ ciĩtithĩtie andũ aingĩ makaga gũtaũkwo na makaga kũmenya. Nayo nĩyo njĩra ĩrĩa Ngai aragia nayo. Ngai aragia through iroto, nĩcio dreams, akaria through cioneki, nĩcio visions, kana akaria through his word, no arie kũhetũkĩra kiugo gĩake na akaria na mũgambo. Ũkarota tu ũkona waheo kiugo, kana ũkarota toro ũkona signboard yandĩkĩtwo harĩa kwĩrwo ũrerwo ũthome Maraki 3:4, ũkarigwo ĩrauga atĩa. Ũgathoma rĩa mbere, ũgathoma rĩa kerĩ. Maũndũ ma Ngai matiendaga ihenya. Thĩna witũ especially Africans tũkoragwo na ihenya na twendaga Ngai arute wĩra ũguo ihenya ihenya, but arauga ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Koguo iroto nyingĩ nĩ ihĩngĩcaga andũ, na andũ aingĩ nĩ marotaga iroto mũndũ akerwo ndũgathiĩ, nowe akanyita werwo thi. Na ũkamenyagĩrĩra mũno nũ wĩraga ũhoro wa iroto ciaku. Ũkambaga gũtuĩragia nũ njĩraga iroto ciakwa, ciega na iroto ciakwa, nũ njĩraga ũhoro wa kĩroto gĩakwa, wĩmenyagĩrĩre. Koguo maandĩko makaiga Jusufu agĩkĩroka gũtonya harĩ o rũcinĩ, akĩmarora makĩonwo mena kĩeha. Amarora nĩho twarora tũkona menyagĩrĩra arĩa wanengerwo nĩ Ngai. Ikaranagia na andũ wega, tũranagia na andũ wega, ndũgatuĩke mũndũ wa kũrumaga andũ. Tũtigatuĩke andũ a kũmenanaga Kenya, andũ a gũcinũranaga, andũ a kũnyararanaga, especially andũ arĩa ndĩraria rũthiomi rũrũ. Ngai atũteithie twendane, Ngai atũteithie tũikare tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Roho wa wĩiru, roho wa mwĩtĩo ũroehera kũrĩ Agĩkũyũ, roho wa ũcio wa kiburi, atĩ twarie tũnyitane tũrĩ kĩndũ kĩmwe, na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũnyitana. Koguo Kĩrĩa gĩatũmire ũtuĩke Mũnyĩrĩ niĩ ndiũĩ, kĩrĩa gĩatũmire niĩ nduĩke Mũkĩambu ndũĩ, kĩrĩa gĩatũmire we ũtuĩke Mũmũrang'a ndũĩ, kĩrĩa gĩatũmire we ũtuĩke Mũembu ndiũĩ, kĩrĩa gĩatũmire ũtuĩke we Mũkĩrĩnyaga ndiũĩ. Nĩ mũbango wa Ngai. Koguo twendane, tũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Maandĩko makaiga atĩ amarora akĩona marĩ na kĩeha, na nĩ wega gũkoragwo unajulia yule mwingine hali, mjulie tu yuko aje, unaendeleaje, waambaje. No ti gũkũmenanagira atĩ ndaikara ũguo ndorete ũguo nyone kana mũndũ ũrĩa nĩ ekuona ũru. Aca, usinitakie mabaya nami nisikutakie mabaya, nisikutusi, ndikae gũkũnyũrũria. Wĩ Mũkenya, gĩtũmi kĩa ona wathiĩ Amerika wĩ Mũkenya, ona wathiĩ Israeli ũrĩ o Mũkenya, wathiĩ Saudia ũrĩ o Mũkenya, wathiĩ Qatar ũrĩ o mũ, ithuothe tũrĩ a Kenya. Na nĩkĩo igua twa ona matũra mũndũ akauga nĩ kũinũka ndĩrainũka, na nĩrĩo maracoka na kũrĩa ndũigua mũndũ akiuga atĩ unajua kesho narudi nyumbani. Matiugaga narudi nyumbani, ũigua makiuga atĩ rũciũ nĩguo ndĩracoka. Ũkamũria haiya ũracoka rũciũ? Ĩĩ nĩngũcoka tondũ wa wĩra. Ũguo nĩguo moigaga, tondũ wa wĩra. No rĩrĩa maroima na kũrĩa ũigua makiuga, ũigua akĩnjĩra ngui akiuga ndĩracoka, ndĩrainũka, na akenete mũno kũrĩ mũthenya ũcio ũgakinya rĩ nyinũke. Ona leave alone ona arĩa marĩ nja wa bũrũri, ona ithuĩ tũkoragwo twĩ tũkaunti-inĩ, rĩngĩ wĩ kaunti gaka na ũrĩa ũngĩ karĩa kangĩ na ũrĩa ũngĩ karĩa kangĩ, tugaga tũkenaga mũno tukiuga nĩ tũrainũka. Ũrongora ngiuga nĩ ndĩrathiĩ gwitũ, ngiuma kaunti ya Kiambu gũthiĩ kaunti ya Uasin Gishu. Ũndũ ũcio ũngenagia mũno. Koguo rĩ, ona rĩrĩa ndĩrenda kũhurũka wega, thiaga o Eldoret, ngahurũka kuo ngaikara kiumia kĩgima horerete, na gũtikaga mũndũ ona ũmwe ũngĩmenya. Ndikuga mũndũ ona ũmwe, andũ a bamĩrĩ no mamenyaga ndĩ kũu. Koguo rĩ, nĩ wega kũmenyanagĩra hali. No gũkorwo rĩngĩ kĩrĩa kĩhoreretie nyũmba, kĩingirĩtie nyũmba wĩnakĩo, menyagĩra mũndũ ũcio ũngĩ ahana atĩa. To kũmenana, tũtikamenanage, aca. Ngai atũteithie. Josephine Wanjara atĩ we una ona tũtikomaga, Reverend kwaria ma no igo matikomaga rĩrĩa marabanga kũinũka. Yes, no megũtinda makĩra andũ arĩa angĩ kũu nĩ ndĩrathiĩ mũciĩ, nĩ ndĩrainũka. Na ti atĩ ona mokaga gũkũ mũciĩ atĩ mena atĩ moka ma atĩ makore tũrugĩte kana twĩkĩte kĩ, nĩ marehe kĩrĩa moka nakĩo tũmarugĩre. No gĩkeno kĩu gĩa kũinũka mũciĩ kĩu nĩkĩo gĩkinyanagĩria mũndũ. Nĩkĩ gĩgũtũmaga njuge ũguo? Ngugaga tũtuĩke andũ a kũmenyane, kũiguanĩra tha, kũmenyanĩra hali, gũcakaĩra mũndũ ũcio ũngĩ, kũũmĩrĩria mũndũ ũcio ũngĩ, kwaga kũruma mũndũ ũcio ũngĩ, na kũiguĩra mũndũ ũcio ũngĩ tha. Ũrĩa ũngĩenda we ũiguĩrwo tha, iguĩra mũndũ ũcio ũngĩ tha. Tũtikae kũmenana. Koguo ndingĩtarajia ona wa Theophilus online members arĩa me live mwena wa YouTube na Facebook makĩambia kũmoko wa Kenya arĩa angĩ. Onokorwo kũrarĩ ihinda rĩa siasa, ndũkae gũtonya handũ ha kũruma mũndũ ũcio ũngĩ, kwarĩria mũndũ ũcio ũngĩ ũru, gwĩka mũndũ ũcio ũngĩ maũndũ matarĩ mega. Ndũketĩkĩre, ndũkarie ũru, guoko gwaku kũgirĩrĩrie kwandĩka mĩandĩko ĩtarĩ mĩega. Ngai witũ arotũteithia nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi na nĩ mũnene. Koguo kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, nake akĩũria anene a Firauni acio arangĩri kũu nyũmba ya mwathi wake atĩ nĩkĩ gĩtũmĩte mũikare ta andũ mena kĩeha ũmũthĩ? Magĩkĩmwĩra atĩ nĩ kĩroto tũrotete na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgĩtaũra. Jusufu agĩkĩmera atĩrĩ, ĩ githĩ ũtaũranĩri iroto ndũkoniĩ Ngai, ta njĩrai kĩroto kĩu. No igũrũ ũrĩa moigire atĩ nĩ kũrota tũrotete. Reason ĩrĩa ĩtũmĩte tũikare na kĩeha nĩ kũrota tũrotete, na kĩroto gĩkĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũtũtaũrĩra. Nĩkĩ? Tondũ matiikaranĩtie na andũ matiũĩ me kwa mũthamaki, matiũĩ kana kwĩ mũndũ ũtaũraga kĩroto. Nĩkĩo ndakwĩra No ũkorwo wĩna kĩndũ Kezia wa Karanja wĩ ũngĩndeithia nakĩo niĩ itarĩ. Tondũ Jusufu akuĩte revelation nao aya makuĩte dreams, na dreams ici itingĩakinyanĩire hatarĩ kĩndũ gĩtagwo revelation, spirit of revelation, nĩgetha ũtaũkĩrwo maguũkĩrwo. Koguo gũtirĩ mũndũ ũkoragwo wĩ perfect, na nĩkĩo ũrona Kenya tũkoragwo twĩ tribes icio ciothe. O tribe harĩ kĩrĩa ĩkoragwo ĩkuĩte, o tribe harĩ kĩrĩa ĩkoragwo ĩkuĩte. Na nĩkĩo ngwĩraga leaders aitũ matigoke gũtũrehera spirit ĩno ya discrimination, ubaguzi. Harĩ kĩrĩa ũkoragwo wĩnakĩo, harĩ kĩrĩa ngoragwo ndĩnakĩo. Koguo aya mokire makuĩte iroto, na tondũ matiacemanĩtie na mũndũ wĩna revelation, because revelation ĩkoragwo ĩhithĩtwo thĩinĩ wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Rĩu rĩrĩa marorire ũũ makĩona twĩna kĩroto no tũtiramenya maana ya kĩroto gĩkĩ gũgũthiĩ atĩa, nĩguo mekire atĩa, nĩguo ũhoro ũyũ wakinyanĩire. Koguo wĩna kĩndũ wĩnakĩo, wĩ unique ũguo ũtariĩ, nĩ harĩa ũteũĩ. Koguo gũtirĩ, na nĩkĩo ona nĩ kũrĩ mũndũ wĩna mbeca cia kũgũra matatũ no ndangĩhota gũkorwo atĩ nĩwe ũrakua gatoro agacokia agakua gatoro, akabatara niĩ ndĩna mbia cia kũrĩha matatũ, ndonye matatũ thiĩ harĩa na njoke njoke. Tũrabatarana ũguo. Ũgakora kwĩ mũndũ wĩna mbeca cia gĩthĩi, nĩ kũrĩ mwaki, nĩ kũrĩ mũndũ ũkuĩte that wisdom ya waki wa gĩthĩi na agaka gĩthĩi, agacoka agakorwo we ndangĩhota gũkĩhũthĩra, gĩgathiĩ gĩkagũrwo nĩ mũndũ ũngĩ, mũndũ ũkuĩte kĩndũ gĩtagwo mbeca, agathiĩ nake akagũra gĩthĩi agoka agakĩiga, nake agakorwo ndangĩhota gũkĩ maintain. Nĩkĩ kĩ maintainagwo nĩkĩ? Nĩ mbeca. Niĩ nani ngatuĩka wa gũthiaga gũthĩaga mũtu. Ũguo nĩguo tũrabatara. Na George Kerry nĩ aratwĩra true, we need each other. Gũtirĩ ũngĩtũria, nĩ ũrabatara, nĩndĩragũbatara. Na rĩmwe nĩ ũkamenya haiya mũndũ ũyũ to ndamũnyararaga rĩ, harĩ harĩa kĩratũ kĩu gĩkaiganĩra kũgũrũ-inĩ gwaku kana kũgũrũ-inĩ gwakwa. Koguo Jusufu akuĩte revelation, aya moka na dreams. Koguo dreams ici itingĩkorwo valid matataũrĩrwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrotaga kĩroto ũgathiĩ ũkaririkana haiya no ũndũ ũyũ nĩ ndawonete. Tarĩu ira tũikarĩte thĩ twacoka hwaĩ-inĩ tũrambĩrĩria kũ revisit iroto twĩna bishop, na tũroka tũrorĩte iroto nyingĩ Ngai atwarĩirie. Tũrambia kwĩra no na mũndũ ũyũ nĩ twĩrirwo ũũ, nĩ twĩrirwo ũũ, nĩ twĩrirwo ũũ, nĩ twĩrirwo ũũ. Rĩu maũndũ ta macio ũkona nĩ kĩratũ kĩroto kĩarĩ kĩa mĩaka mĩingĩ mũno, but nĩ hĩndĩ kĩerekeire gũkinyanĩra. Koguo Ngai atũteithie nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake, nĩgetha tũgerie kũmenyanĩrĩra. Menyerera ngoro yakwa na nimenyere ngoro yaku. O mũndũ nĩkĩo ũrona Jesu Kristo, tũkoragwo tũrĩ ciĩga cia Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ guoko kwa ũrĩo kwa Jesu, ũrĩa ũngĩ nake nĩ guoko kwa ũmotho, kũgũrũ kwa ũrĩo, kũgũrũ kwa ũmotho, ũrĩa ũngĩ nĩ ritho mwena ũrĩo, gũtũ kwa ũrĩo, gũtũ kwa ũmotho. O mũndũ nĩ kĩĩga kĩa, we are different parts but it's one body, nĩ mwĩrĩ ũmwe tu wa Jesu Kristo, o ũguo tu. Koguo rĩ, na ndũkananyarare mũndũ wĩ kĩrĩa ũkuĩte. No ũkorwo rĩngĩ wĩna mbeca but itirĩ na irathimo, rĩngĩ kwa ũkorwo ũkuĩte blessings, so the moment ũngĩambia kũnyarara that blessing ndĩngĩkinyĩrĩra. Koguo mbeca ciaku rĩkaga atĩa? Wacinyita ika iciũragĩra moko-inĩ gũtarĩ ũndũ ũreka. Nĩ ndĩragũbatara, nĩ ũrabatara. Amen. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verse 9, mũnene wa ũrĩa wa arĩa matwaragĩra Firauni gĩa kũnyua agĩkĩra Jusufu kĩroto gĩake akĩmwĩra atĩrĩ, Kĩroto gĩakwa nĩ kuona nyonire mũthabibũ wĩ mbere yakwa, naguo mũthabibũ ũcio uma na honge ithatũ, naguo waikara ta wathundũra waruta kĩro, nakĩo kĩro kĩarĩkia kuonekana rĩ, imanjĩka cia thahabu cierua ciatuĩka thabibũ njirũ. Naniĩ ndakorwo nyitĩte gĩkombe gĩa Firauni na guoko gwakwa, nacio thabibũ icio ndacitua ndacihihĩrĩra gĩkombe-inĩ gĩa Firauni, ndamũnengera anyita na guoko gwake. Jusufu agĩkĩmwĩra atĩrĩ, rĩu akuĩte revelation, ũtaũri wakĩo nĩ ũyũ, honge icio ithatũ nĩ mĩthenya ĩtatũ, mũiro wa mĩthenya ĩyo ĩtatũ ĩthire rĩ, Firauni nĩegũgũtũgĩria agũcokie wĩra-inĩ wake, ũcoke kũnengera Firauni gĩkombe anyite na guoko gwake, o ta ũrĩa ũrekaga tene rĩrĩa ũrarĩ mũmũtwarĩri gĩa kũnyua. No rĩrĩ, ndagũthaitha ũkandirikana hĩndĩ ĩrĩa ũkona wega, ũnjĩke ũndũ ũmwe wa ũtugi, ũngwete he Firauni, ũndĩithie, ũndutithie nyũmba ĩno. Amwĩraga mũrutithie nyũmba-inĩ ĩyo. No igũrũ amwĩrire ũkandirikana, tikiuma nyũmba-inĩ ĩno ũkandirikana, wathiĩ ũkandirikana ũndutithie nyũmba-inĩ ĩno. Amwĩrire ũtaũri waku wa thabibũ icio ithatũ nĩ atĩ mĩthenya ĩtatũ ĩtanathira nĩ ũgũkorwo wacoka kwĩ mũthamaki, na nĩ ũkũgĩa na mweke ũngĩ rĩngĩ wa gũthiĩ gũtungataga he mũthamaki, na akĩrwo ona wathi ndũkanandiganĩrwo. Karĩko akĩmwĩra wona wathi ndũkanandiganĩrwo, na nĩ gwathire. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verse 14, no rĩrĩ, ndagũthaitha ũkandirikana hĩndĩ ĩrĩa ũkona wega, ũnjĩke ũndũ mwega wa ũtugi, ũngwete Firauni ũndituthie nyũmba ĩno. 15, nĩ ũndũ ti itherũ nĩ kũiywo ndairwo ngĩrutwo bũrũri wa Ahibirania, na ningĩ gũkũ gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ndekire wa gũtũma njikio korokoro. Koguo nĩ araririkana bũrũri wao. Na rĩrĩ, mũnene wa athondeki mĩgate ona atĩ gũtaũrwo gwa kĩroto kĩu nĩ kwega, akĩra Jusufu atĩrĩ, niĩ ona niĩ ngĩrota rĩ, nĩ kuona nyonire ikabu ithatũ cia mĩgate, ikabu ithatũ cia mĩgate mĩerũ ĩ mũtwe ndĩcikuĩte. No igua kĩroto gĩake, ũrĩa arotire na thabibũ, ũyũ nake arota na kĩndũ gĩtagwo ikabu ithatũ nĩ ciarota nacio akuĩte atĩ. Na rĩrĩ, mũnene wa athondeki mĩgate ona kĩroto kĩu nĩ kĩega, akĩra Jusufu atĩ niĩ na niĩ kĩroto ngĩrota rĩ, nĩ kuona nyonire ikabu ithatũ cia mĩgate mĩerũ ĩ mũtwe ndĩcikuĩte. Yani amezibeba tu hivi, aliona kwa ndoto na none aya ũrĩa ona thabibũ, ndake ũyũ ona ikabu ithatũ. No ndũmĩrĩri no ĩno, mũiro wa mĩthenya ĩtatũ ĩthire, mũiro wa mĩthenya ĩtatũ ĩthire. Na nĩkĩo ngwĩrire iroto nĩ ibataraga mũndũ ũkuĩte wisdom, mũndũ ũkuĩte revelation, mũndũ ũkuĩte favor kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, gĩkabũ kĩrĩa gĩkũrigĩtie igũrũ kiuma na mĩgate ya mĩthemba yothe ĩthondekeirwo Firauni, nacio nyamũ cia mathagu ikamĩrĩaga irĩ gĩkabũ-inĩ kĩu igũrũ rĩa mũtwe wakwa. Oye, akuĩte nĩ gũkua akuĩte gĩkabũ kĩu, gĩkabũ kĩa mbere, gĩa kerĩ na gĩa gatatũ. Ti gĩkĩ gĩa gatatũ rĩ, Nyoni cikũrĩaga ũguo, na no nyoni nĩ kũhuria cihuragia. Nyoni nĩ kũhuria ihuragia, itirĩ mũthako, ihuragia igakua. Na rĩrĩa spirit ya birds ĩngĩerekerio na kũrĩ we, yũkaga kũhurunja kĩrĩa gĩothe ũrethaga, yũkaga gũitanga kĩrĩa gĩothe ũrenda ũrakoragwo nakĩo. Koguo wĩmenyerere. Koguo rĩ, Jusufu agĩgĩcokia akiuga atĩ ũtaũri wakĩo nĩ ikabu ithatũ rĩ, nĩ mĩthenya ĩtatũ. Mũira wa mĩthenya ĩyo ĩtatũ ĩthire rĩ, Firaũni nĩegũgũtinithia mũtwe agũcurie mũtĩ igũrũ, nacio nyamũ cia mathagu ikũrĩe nyama ya mwĩrĩ waku. Ta wĩcirie atĩ mũira wa thikũ ithatũ ithire, mũtwe waku nyoni nĩ ikũrĩa irie mũtwe, nĩ gũtinio gũtinio mũtwe waku ũcurio, nyoni irie mũtwe waku. Ngai arotũiguĩra tha. Ĩkorwo nĩ mũndũ ũngĩ ũtarĩ na wisdom, ũtarĩ na revelation, warotaga kĩroto gĩkĩ, angĩekire atĩa? Athi kũmũtaũrĩra. Angĩarorire nako mũndũ ũgwĩtwo mũtwari wa mĩgate ũyũ. Na ũmenye nĩyo njĩra ĩrĩa Ngai aragia nayo. Ngai ndangĩũka arĩ we akwĩre nĩ ndoka, ndĩrenda twaranĩrie. Koguo nĩ tũrabatarania ũũgĩ mũno makĩria nĩ tondũ wa iroto iria tũrarota. Tũhoe Ngai mũno na iheo ici ciirĩtwo thingu-inĩ, ũtheru-inĩ na ũhoro wa ma. Ndũngĩhaka gĩko ici atĩ nĩ gũtaũra kĩroto. Aca, ndũngĩhaka gĩko wĩcirie nĩ ũgataũra kĩroto, tiguo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, akĩrwo mũira wa thikũ ithatũ ithire, ũrĩa akĩrwo nĩ ũkagĩa na favor ya gũcoka, no ũyũ nyonire nyoni ikĩrĩa. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na gwĩkinya atĩ atĩ mũthenya wa ĩtatũ ũrĩa warĩ wa icia rĩro rĩa Firaũni wakinya, akĩrugithia akĩrugithĩria ndungata ciake ciothe gĩathĩ. Hĩndĩ ĩyo agĩkĩririkana mũnene wa arĩa mamũtwaragĩra gĩa kũnyua, ona mũnene wa amũthondekeri mĩgate a thiritũ ya ndungata ciake. Nĩ aririkana nĩ mũndũ ũgwĩtwo Firaũni, warĩ mũthenya wake ũrĩa tũwĩtaga, waigua nĩ wa iciarĩro, nĩ birthday, mũthenya ũrĩa aciarirwo. Na kuma tene athamaki nĩ makũngũagĩra mũthenya ũrĩa maciarirwo, makagĩa na ihinda rĩu. Tene nĩ tuonaga nĩ mathiaga handũ, mũndũ agatinda agĩkũngũĩra, akĩinaga nĩ rwĩmbo, agĩkũngũĩra mũthenya ũcio wake wa gũciarwo. Na andũ nĩ mendete mũno. Kĩrĩa gĩkaga andũ nĩ maheni marĩ maingĩ mũno. Igua hingo ciothe mũndũ akiuga ndĩna mĩaka, ndĩonire andũ a social media maroiga atĩ andũ matirenda kuma mĩaka-inĩ 33, 30 na 33, 30 na 33. Ndũkanahenanie mĩaka yaku, aragia ma na ugage ũhoro wa ma. Koguo gĩkinya mũthenya wa birthday ya mũthamaki, nĩgetha akũngũĩre mũthenya ũcio wake wa gũciarwo. Tene athamaki nĩ mathiaga handũ, ũkona kwĩna birthday party, magoka nĩgetha ona anene naguo marĩa atũire mekaga. Nĩ mũthenya wake wa gũciarwo, koguo mũgetwo mũgathiĩ. Mũno makĩria andũ nĩ mekaga ũguo makĩenda gũcangĩrwo mbeca. No ũndũ ũcio nĩ tũronire ihinda rĩu, ihinda-inĩ rĩa ũthamaki wa Uhuru Muigai wa Kenyatta, maũndũ macio mothe nĩ mararekĩkire, Ngai akĩmũrathime. Ũkonaga ma MP metana birthday, ũmũthĩ nĩ birthday ya ng'ania, ũguo agagĩthiĩ nĩgetha agagĩcangĩrwo kĩndũ. Koguo rĩ, atĩ akĩririkana mũnene wa ũrĩa wathondekagĩra mĩgate, mũnene wa ũrĩa wathondekagĩra gĩa, wathondekithagĩria gĩa kũnyua, akĩmaririkana. Nĩkĩ gĩatũmĩte ngwĩrire Jusufu atonyetio kũu ũrĩ mũbango wa Ngai? Nĩ njĩra Nĩ njĩra ithondekero rĩa Ngai ndũngĩrĩtarĩria, ndũngĩhota, njĩra cia Ngai ndũngĩhota gũcitarĩria. Mũndũ akenagĩrĩra haha, arũgagĩria haha, ũtekũmenya ndagĩka ĩyo ĩngĩ kuma na kĩeha. Koguo nĩ akena, nĩ arũhia, nĩ merwo iroto ũrĩa kwanza erwo, na nĩ kaba mũndũ ũrĩa ũkwĩraga openly agakwĩra ũhoro wa ma gũkĩra mũndũ ũtwaraga ũũ maheni maingĩ. Ndũĩ kwĩ mũndũ wĩ maheni, kũrĩ andũ marĩ maheni. Kaba mũndũ ũkwĩraga. Joseph amwĩra ũhoro wa ma, we ũtanakoma thikũ ithatũ itanathira, mũthamaki nĩ egũgũtinithia mũtwe, ngingo ũcurio, mũtwe waku ũrĩo. Wa ndakĩonierwo nĩ ũgũcoka gũthiĩ gũtungataga nyũmba-inĩ ya mũthamaki, wacoka ndũkanandiganĩrwo. No ũyũ ũngĩ wa gũthiĩ gũtinithio mũtwe, Jusufu ndanamwĩra kandirikana. Koguo karĩ o gacĩra ka Ngai kandũ aya marote. Ta wĩcirie Ngai agatũma gũkuo mũndũ, gũkuo mũndũ nĩgetha ateithie Jusufu. Tondũ gwakuirwo atĩa, mũndũ ũyũ ũmwe to nĩ ekũragwo rĩ, Ngai atũmire, Ngai nĩ atigagia kĩndũ gĩtagwo aira, mũira wa wĩ mathĩna-inĩ na mũira wa mbarario nĩ Ngai. Andũ acio erĩ matiagaga, matirĩ hingo magaga, aca. Koguo mũndũ ũyũ ũmwe ũrĩa warĩ mũnene warũgamĩrĩire drinks, no nginya angĩathire, no ũgathiĩ ũkinye riboti Ngai. Rĩrĩa kona ũrĩa nĩ oragwo nĩ akarorwo nĩ Ngai, na mũndũ ũrĩa wa Ngai warĩ njera-inĩ rĩ, nĩ oigire ũyũ nĩ akoragwo na nĩ oragwo. Koguo Ngai nĩ atigagia aira thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩkĩ andũ mekaga? Nĩ kwenda matendaga njĩra cia Ngai, amu ciĩruo, ithondekero rĩake rĩruo, ithondekero rĩake rĩruo. Mwathani arotũteithia na Mwathani atũrũĩrĩre. Koguo andũ aya erĩ, ũyũ ũmwe nĩ akona ũrĩa akĩũragwo, aririkane Jusufu arĩ mũndũ wa Ngai, nĩ arotire nake nĩ ataũrire kĩroto gĩkĩ akiuga nĩ ma. Na nĩkĩo ndakwĩra ceraga na andũ arĩa makuĩte muoyo, tiga gũceraga na andũ akuũ, ceraga na andũ arĩa mena muoyo, tiga gũkua na andũ arĩa makuĩte death, because there is life and also there is death. Nĩwe ũthure arata akwa makorwo na muoyo, ciugo iria maragia cia kanua itariĩ atĩa, mĩkĩre yao ya maũndũ ĩtariĩ atĩa, tondũ meciria mabuthu marehaga o maũndũ ma gũbutha. Koguo ũguo nĩguo arotire, na Jusufu nĩ ataũra, na Jusufu nĩ amũtarĩria. Mwathani arotũteithia. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, agĩgĩcokeria mũnene wa arĩa mamũtwaragĩra gĩa kũnyua wĩra-inĩ wake wa kũmũtwarĩra gĩa kũnyua. Mũndũ ũcio agĩgĩcoka kũnengera Firauni gĩkombe akĩnyite na guoko. Nĩ acokio wĩra kwa sababu nĩ kwarotirwo, nĩ arotire, na ũrĩa wakuĩte revelation ake agĩtaũra, na magĩcoka wakaweka nathili, utakaporudi kule usije ukanisahau, ndũkanandiganĩrwo wacoka kũrĩa. Maandĩko makoiga atĩa? No rĩrĩ, mũnene wa andũ arĩa amũthondekeri mĩgate akĩmũcuria mũtĩ igũrũ o ta ũrĩa Jusufu aamũtaũrĩire. No rĩrĩ, mũnene ũcio wa arĩa mamũtwaragĩra gĩa kũnyua ndaigana kũririkana Jusufu, no nĩ ariganĩirwo nĩwe. Nĩ amũtaũrĩra na ũndũ nĩ wahinga, na nĩ ona ũgĩkinyanĩra, no nĩ acoka ariganĩrwo. Na nĩkĩ gĩatũmire ariganĩrwo? Ariganĩirwo tondũ tirio ihinda rĩu arĩ akaririkana Jusufu. Nĩ kũrĩ, nĩkĩo igua nĩ kũrĩ ihinda rĩrĩa rĩkoragwo rĩathĩrĩirio. Rĩa Ngai gũkũririkana we, rĩa Ngai gwĩka ũndũ igũrũ rĩaku we. Koguo ihinda rĩu tirio arĩ aririkanwo. Andũ nĩ mangĩendirie aririkanwo hĩndĩ ĩyo, no tirio arĩ akaririkanwo. Ũguo no taguo nawe. Na nĩkĩo ngwĩraga ndũkananyarare andũ ũgathiĩ ũkauga tigana na ũcio nĩ ariganĩirwo nĩ niĩ, nĩ Ngai, nĩ igũrũ riugaga. Koguo Jusufu nĩ ataũra kĩroto na mũnene wa arĩa warũgamĩire kĩndũ gĩa kũnyua nĩ athiĩ na nĩ amũriganĩrwo. Jusufu arĩ o njera-inĩ egwĩka atĩa? Koguo rĩ harĩa ũtigagwo, ũtigagwo tondũ wa mũbango wa Ngai. Harĩa ũtigagwo, Ngai nĩ ũtũmaga andũ magakaiya. Na nĩ ndaririkana ng'ania haiya, nĩ ndarĩ. Ũtigagwo hau tondũ wa mũbango wa Ngai, ti tondũ wa mũbango wa andũ, nĩ tondũ wa mũbango wa Ngai. Nĩkĩo gĩtũmaga ũtigwo hau watigwo. Ngai atũmaga andũ, nĩwe ũkara, nĩwe warahũraga andũ meciria-inĩ mao, ririkanai ng'ania, magakũririkana. Koguo Ngai arotũteithia kanitha wa Ngai na atwĩke wega. Kĩtwambe tũikĩrie hanini, nĩ ngũcoka njokererie ihinda rĩtarĩ kũraya, twambe twamũkĩre rwĩmbo, nake Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egwĩka wega. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ ũtarwaraga, mũrimũ wĩtagwo njukũ, nĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngakinya igũrũ nĩ njũĩ no ngahotana nĩ njĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Caitani gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Rũgendo-inĩ rwakwa nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ. Nĩ twacokereria mitambo-inĩ ya Theophilus Television na njĩtagwo Reverend Rachel wa Kuria kana RK na nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani na wanjĩta wa gĩthirĩ no rĩakwa. Twĩ thĩinĩ wa Genesis chapter 40 na nĩ twarora karũgendo kau Joseph atwarithio nĩ Ngai nĩ njĩra cia Ngai. Ũguo nĩguo ĩkaga andũ ake. Tũtitũraga thĩinĩ wa comfort zone, tũrĩaga na tũnyuaga na tũgocaga. Kuna kupanda, kuna kuteremka, kuna wakati tunacheka, kuna wakati tunalia, kuna wakati tunapatwa na huzuni, na kuna wakati ambapo unafika mahali Mungu ambaye anayetoa huzuni anaitoa, yani akeheria kĩeha. Ko gatagatĩ-inĩ ka ũndũ wothe, tiga kuga atĩ kuma rĩrĩa ndakũrirwo nĩ ngoragwo na maruo na maithori me haha tucemanie namo, challenges tukacemania nacio, ndiposa tunaweza kustahimili kwa yote. Bwana tukuzwe sana na inuliwe. Tutonye thĩinĩ wa Genesis 40. Ngai akĩrehe njĩra ĩngĩ he mũthamaki nĩgetha Jusufu aririkanwo. Mũnene ũrĩa nĩ athire na akĩriganĩrwo. Mũndũ nĩ mũndũ, mũndũ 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 nĩ kĩriga, mũndũ nĩ ariganagĩrwo tondũ nĩ mũndũ, ĩndĩ Ngai ndariganagĩrwo nĩwe. Jusufu nĩ ariganĩire, mũndũ ũrĩa nĩ ariganĩirwo nĩwe, ĩkorwo nĩ wetereire kamũruta njera. Tuina rwĩmbo tukauga woigire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora bũrũri wa Isiraeli ndũrĩ waĩtwo nĩ toro twagũkaĩirie ũgĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ngatho citũ. Atũigire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora. Nĩ kũrĩ matu, nĩ kũrĩ Ngai kũu matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai. Koguo kiugo gĩgatwĩra atĩa? Jusufu mũndũ ũrĩa nĩ athi nĩ ariganĩrwo. Ngai ndariganĩirwo nĩ Jusufu, onawe ndũriganĩire, ndũrĩ ũrariganĩra. Nĩ njĩra ĩrĩa Ngai arakũgereria, lakini lazima uipitie. Hata kama kuna miiba, kukudunga itakudunga, lakini haitakuua. Kukwaruzwa utakwaruzwa kwa maneno makali, matamshi makali, mengine yatakufanya usikike kama kwamba ndirĩrĩrio kwenyu methi, lakini kwa sababu ni njia ambayo Mungu ameichagua wewe mwenyewe ukaipitie, lazima uipitie. Reke tuigue kana nĩ ekũririkanwo nĩ Ngai kana nĩ gũgũthiĩ atĩa. Thĩinĩ wa chapter 41 tũrarora Jusufu, njĩra iria Ngai ageraga akĩenda kũririkana mũndũ wake, akĩenda kuohora mũndũ wake. Ngai nĩ ekũmũririkana nĩgetha nake ume aige auge atĩ wana njoya igũrũ niĩ ndĩ mũbacanie wana ndirĩrĩra mũtirima wakwa wana njarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩro cia mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene Mũringi wa ciama. Na gwĩkinya atĩrĩ, atĩ mĩaka 2 mĩgima yathira, Firauni akĩrota kĩroto, agĩkĩona tarĩ kũrũgama arũgamĩte rũĩ-inĩ. After 2 years, that is after birthday ya mũthamaki. Koguo nĩ birthday cigana cia mũthamaki ciĩkirwo kuma rĩrĩa mũnene ũrĩa arĩ njera, tondũ mũthenya wa birthday ya mũthamaki nĩguo mũnene wa drinks arutirwo agĩthiĩ. Koguo mũthamaki nĩekire birthday ingĩ 2, tondũ mũndũ agĩcerekeaga birthday yake yearly. Ekire birthday ingĩ 2 Yusufu arĩ kũrĩa e njera, aikarĩte hĩndĩ ĩyo mĩaka igana. Etagwo Ngai. Nĩ kũrĩ mĩaka ya kuohorwo, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kuo, nĩ kũrĩ kuohorwo nĩ andũ na nĩ kũrĩ kuohorwo nĩ Ngai. Na kenaga, kenaga rĩrĩa ũrohorwo nĩ Ngai gũkĩra kuohorwo nĩ andũ, tondũ no ũhorwo nĩ andũ, andũ makĩenda gũkũruta handũ mathĩna-inĩ na ihenya. Toka toka toka, nĩ ĩrĩa tũmĩtaga boost, wanakuboost ndio utoke kwa mashida. Lakini utakapo tolewa na Mungu, si kama mwanadamu. Mwanadamu atakufanyia jambo, yuaenda kwenye mitandao, ataenda kukueneza mahali pale. Ni mimi nilimsaidia Rachel, ni mimi nimempa hiyo kiblausi kiorio muonile nakio, nindi muhete kila mkiweko, nindi muhete kilimo kiu, nindi muhete. Mwanadamu takueneza. Lakini Mungu anaposema, Ngai mwenyewe agikuhe, akuheaga atia? Ngai agĩtua kũhe ahũthĩre Grace Roman, ere Grace Roman atekũmakanie. Ngai ndamakagio nĩ distance, ndĩrenda wĩkĩre Rachel, tondũ nĩ Ngai wĩiga e thĩinĩ wa Grace. Grace ekũgeria kweherera akore Grace nĩ sufficient, aigua arenda kũhe ahe. Lakini ingĩthiĩ njĩre Ruth Kimani nĩ ndĩrenda ũhe, nĩ hegũkorwo na thĩna. Ngai arotũteithia nĩ tondũ nĩ mwega. Kwa hivyo ketuone iririkano rĩa Ngai. Ngai nĩ aririkanaga mũndũ wake. Na gwĩkinya atĩrĩ, atĩ mĩaka 2 mĩgima yathira, Firauni akĩrota kĩroto agĩkĩona tarĩ kũrũgama arũgamĩte rũĩ-inĩ. Ai, Firauni nĩoka nyingĩ, nake nĩegũka na kĩroto nĩgetha abataranie revelation, wisdom and revelation. Naruo rũĩ-inĩ rũu thĩinĩ hagĩkĩonwo hoimĩra ng'ombe 7 njega na noru mũno, igĩitĩka kũrĩa nyeki ya rũĩ-inĩ. Ng'ombe 7 na noru mũno igĩitĩka kũrĩa nyeki ya rũĩ-inĩ. Na atĩrĩ, thutha wa ng'ombe icio hagĩcoka hakiumĩra ng'ombe ingĩ 7 hĩnju mũno itarĩ njega, igĩkĩrũgama hakuhĩ na ng'ombe icio ingĩ hũgũrũ-inĩ cia rũĩ. Nacio ng'ombe icio itarĩ njega hĩnju mũno ikĩrĩa ng'ombe icio ingĩ 7 njega na noru. Nake Firauni agĩgĩũkĩra toro. No igu Firauni nĩokĩra toro, na eraria ũhoro wa kĩ? Bũthi. Ĩraria ũhoro wa bũthi, atĩ onire ng'ombe 7 noru na ng'ombe 7 hĩnju. Ng'ombe ici 7 hĩnju ikũrĩaga noru. Ngai arotũteithia. Ona tũtanaingĩra ũtaũri-inĩ wa ũtũtanarwa Jusufu, ũkaririkanaga mũndũ akoragwo na season maita 2. Mũndũ akoragwo na season maita 2, na ũnyite wega kũhetũkĩra ũgĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Mũndũ e season maita 2. Nĩ kũrĩ season ya mĩaka ya mbere ĩno mĩnoru, mĩaka ĩno 7, na Pastor Monica nĩ arahutirie ũhoro ũcio ira mũthenya kũrĩa Theophilus, no Sunday, mũthenya wa Sunday nĩ aũhutirie. Nĩ kũrĩ mĩaka ya nĩ kũrĩ mĩa season yaku. Either kũrĩ mũndũ wambagia na season ya kũhĩnja wagi kana ng'aragu, na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ nake wambagia na season ya Ahũni. O mũndũ e season cigana? Igĩrĩ. Menyerera. Ihinda rĩa hũni rĩngĩgakinyanĩra, rĩtikanarĩe, ndũkanarĩitange, rĩgoka rĩkunĩkwo nĩ mĩaka ya ng'aragu. Ndikanawanyita. Ihinda rĩa bũthi, ihinda rĩa kũririkanwo gwaku nĩ Ngai, ndũkanakũhũthĩre tondũ reke ngwĩre, mĩaka ĩno ya thĩna nĩ ĩkoragwo ĩrĩ mĩingĩ mũno ĩkĩonekana tondũ mũndũ e thĩna-inĩ gũkĩra mĩaka ĩno ya bũthi. Mĩaka ya bũthi ĩkoragwo ĩ mĩnini mũno. Menyerera, ndũkanarĩre na ndũkanauge Ngai. Ũngĩharũrũkĩrio season ya gũ prosper, utilize kĩrĩa gĩothe Ngai egũkũhe wega na ũkĩ maintain wega tondũ wa mĩaka ya wagi. Mĩaka ya wagi nĩ yũkaga, no yũke wĩ ũthingu-inĩ, no yũke wĩ waganu-inĩ. Ya ũthingu nĩ njega, nĩ yũkaga ĩna grace na favor na blessings. Ya wagi yũkaga ĩna curses. Ũguo nĩguo yũkaga. Yũkaga na rejection. Koguo angĩkorwo wĩ ihinda-inĩ rĩa bũthi, nginya atungatĩri arĩa mathikĩrĩirie, angĩkorwo ihinda-inĩ rĩa bũthi, Ngai ihinda rĩa bũthi arĩneanaga nĩkĩ? Ũcokererie irio tondũ wa mĩaka ya ũru, wethe handũ haku ha gwaka, ũgũre mburoti wake, ũcoke wĩthondekere tũmaica. Ihinda rĩa bũthi nĩrĩo Ngai arĩneana, tondũ nĩ kũrĩ ihinda rĩa wagi rĩcokaga kũbuata mũndũ, na ndakwĩra nĩ riumaga mũndũ maita maya rĩa wagi. Ihinda rĩa wagi nĩ rĩũkaga ũrĩ ũthingu-inĩ, no wĩ ũthingu-inĩ rĩa wagi rĩũkaga rĩna gwĩtĩkĩrĩka, nĩkuo ndakwĩra favor, rĩũkaga na blessings, na oho rĩgagũbuata oro ũguo, rĩgatwarana hamwe nawe. Rĩu ihinda-inĩ rĩa wagi, yes, but ona wĩ ihinda-inĩ rĩa wagi wĩna favor, wĩ ihinda-inĩ rĩa wagi wĩna blessing na wĩna grace, ĩgakorwo sufficient. Menyerera wakati wa kuinuliwa kwako. Wakati unainuliwa, hujainuliwa ukanyuage ukongerere ahiki, hukuinuliwa ukongerere arume, hukuinuliwa ũthiĩ ũmaraya-inĩ. Ngai arohitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ihinda rĩa kwambarario rĩtirĩ ithako. Ngai arotũteithia. Na ihinda rĩa wagi nĩrĩo andũ marĩtĩkie, rĩa bũthi nĩrĩo andũ marĩitangaga. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ amenyaga makeup iria cia goro ti njũru, ndirarũa nacio. Akamenya nĩ kũrĩ na nĩ ihinda ngũgarũra ngothi yakwa bleaching, nĩ ihinda nguongerera, nĩ ihinda nguongerera. Ihinda rĩa bũthi andũ maitangaga indo ciao. Ihinda rĩa bũthi ũheagwo wethe wĩikaro, Ngai atige gũceraga nyũmba-inĩ cia gũkombora. Ũtonye thĩinĩ wa Genesis 18 acerage gwaku thome-inĩ wa gwaku, acoke wake nyũmba o ta ũrĩa Jeremia aroiga no mĩikare. Ihinda rĩa bũthi Ngai arotũteithia, tondũ ũngĩcoka miss season ya gũ prosper, ũngĩ miss a mark ĩyo kwisha, cokaga werũ-inĩ. Ke tũrore andũ arĩa macokire werũ-inĩ thĩinĩ wa Bibilia, ona nĩ moĩ nĩ aingĩ mũno. Maririkanirwo magĩ take advantage, makĩaga kũhũthĩra ihinda rĩu wega. Ta reke tũrore Isiraeli. Isiraeli Ngai nĩ amaheire gwĩtĩkĩrĩka. Maandĩko moigaga atĩ makuhĩrĩirie kuma rĩ, gũtimenyekaga nĩ thikũ cigana, kana yarĩ mwaka, kana yarĩ mĩeri, kana yarĩ kĩ. Ngai akĩra Musa, ĩra atumia a Isiraeli mathiĩ kũrĩ atumia a Misiri, Mametie fedha na dhahabu nĩ ndĩmahete gwĩtĩkĩrĩka. Yarĩ ihinda-inĩ mĩaka-inĩ ya bũthi. Mathia makamwĩra he gĩbini. He kĩrĩa kĩngĩ kĩa cia gold na silver. Makametia. Makametia. Bas ihinda rĩgĩkinya makiuma. Yarĩ ihinda-inĩ rĩa bũthi. Ukoragwo wĩna favor grace gũtirĩ ũhoro wa rĩrĩ wa rejection. Ndũngĩona opposers magĩgũ oppose makauga no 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 no. Nĩ ihinda rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Okay, mũnengere nĩ oiga. Rora Esther ũrĩa watuĩkire mũthamaki. Ngai amũheire gwĩtĩkĩrĩka mbere ya mũthamaki. Agĩthiĩ mũthamaki akĩmwĩra kĩrĩa ũkũnjĩtia. Yes. Wĩmenyerere. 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 Ihinda rĩu nĩ rĩthiaga na rĩgathira. Eha Ahab, King Ahab. Ngai amũhete mĩaka ya bũthi. Eha Jezebel, mũka, Ngai amũhete ihinda rĩa bũthi. Acokire gũkerira. Nyama ciake mwĩrĩ wake ũkĩrĩo nĩ ngui. Wĩmenyerere. Ihinda rĩu rĩtirĩ mũthako. Ihinda rĩu rĩtirĩ itherũ. Na rĩngĩgagũcokerera ihinda rĩa bũthi wĩitangĩte, koragwo ĩrĩ hinya. Ta rĩu kũrĩ andũ marĩ o Kenya ĩno me ihinda-inĩ rĩa bũthi. Kũrĩ andũ me Kenya-inĩ ĩno me ihinda-inĩ rĩa wagi. Tondũ mĩaka-inĩ ya bũthi nĩ yarĩirwo nĩ mĩaka ya kũhĩnja ya wagi. Na rĩrĩa o thimũ ũratongio nĩ Ngai, thimũ mũndũ anyihaga na ũkenda Ngai mũno makĩria. Na ũngĩenda gũtũra wendete Ngai, ũkageragia kwĩ disconnect yourself with friends. Tondũ ihinda-inĩ rĩa wagi, ihinda-inĩ rĩa bũthi, nĩguo mũndũ athakaraga kamwĩrĩ, kambĩrĩria kwĩhumba nguo cia goro, kambĩrĩria gũtwara makari matungu matungu. Ĩkĩrĩ mĩaka-inĩ ya bũthi, na nĩ Bibilia. Mĩaka ya thĩna yathira nĩ ngoka gũkũrora. Ũguo nĩguo ĩrire Israeli. And sure to his word, after 430 years, God visited Israelites in Egypt. Agĩthiĩ akĩmakũra, mĩaka ya thĩna yagĩthira. Koguo mĩaka ya thĩna hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩguo amũkagĩra invitations letters. Na kũrĩa ũrathiĩ ndũĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ athiaga harambee nyingĩ. Atĩ nĩ tũrathiĩ gũteithĩrĩria harĩa kana karaciarirwo, na rĩngĩ karaciarirwo. Rĩngĩ karaciarirwo nĩ ta karĩa ka Uria nĩ Daudi, nĩ King David. Ũroire mũka we nĩ araciara kana we nĩ wathiĩ birthday party. Ũgathiĩ ũkaina, nĩ kĩrekwo, kainagĩrwo nĩ kĩrekwo gĩcayo. Nĩ ũhiki hĩndĩ ĩyo nĩguo wĩtagwo wĩ guest of honor. Na rĩngĩ kwayo nĩ ũhiki wa airĩtu, mũirĩtu na mwanake marakarĩtie Ngai tondũ matuĩkire atumia tene matũranĩte makomanĩtie, nawe ũgathiĩ kuo na mbahaca yaku. Koguo mĩaka-inĩ ya bũthi mũndũ nĩguo etagwo mũno. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ũrenda gũcera na ũthiĩ wega andũ mone gĩkari kĩu. Ngai arotũteithia. Menyerera mĩaka yaku ya bũthi, ndũkanamĩitange. Ngai kũrĩa tũitangĩte mbia citũ mĩaka-inĩ ya bũthi, tũrekere, ũtũiguĩre tha. Ũngĩcoka kuma hau ũcoke wilderness-inĩ, ũkona thĩna. Korwo Israeli me haha tũmeke interviews, tũngĩamoria rĩrĩa Joseph arĩ muoyo, yarĩ mĩaka-inĩ ya bũthi, akua guokire mũthamaki ũtarĩ wamenya Aibrania nĩa kana Ayahudi. Koguo mĩaka-inĩ ya bũthi angĩkorwo nĩho rĩ, menyerera. Kwĩhumba ti kũũru, no ũmenye mũndũ akorwo na seasons cigana, mĩaka ya bũthi na mĩaka ya wagi. Andũ matikanatukaina nĩguo ũrĩa marĩ mũtongu. Ndarĩ kamũciakire. Angĩkorwo wĩ mĩaka-inĩ ya bũthi, na mĩaka ya bũthi to nginya ũkorwo ũgĩtara millions. Even you can be counting shillings. Na ũgacioya na ũgacithiĩ ũgaciĩka kaũndũ. Ti hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiaga kũmenya njohi ĩrĩa njega atĩ nĩ heo heoi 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 heoi. Aca, ti ihinda rĩu. Koguo wĩmenyerere nginya Kenya arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya ciana citũ. Ũtigĩrĩre nĩ wetha kamũciĩ gũkũ kwanyu mũciĩ. Gũkũ ti kwanyu mũciĩ kũrĩa ũciarĩtwo. Wethe gũkũ ũgũre gaburoti. Ũgũre buroti, wake kanyũmba, kana nĩ ũgwaka gakĩ. At least wĩnaga, nĩ ngenaga rĩrĩa mũroka Kenya. Tũgathiĩ tũkahoera nyũmba cianyu. Gũtirĩ ũndũ ũngenagia. Ona Kenya arĩa marĩ gũkũ, gũtirĩ ũndũ ũngenagia ta ũcio. Ngai arotũteithia. Ona twambĩrĩirie kũhoyagĩra andũ, ona tũtarĩ twagĩa ona ithuĩ wĩikaro. Na ngakenaga nĩ ũndũ ũcio. Tondũ ndamenya mũthenya ũmwe Ngai no arĩnjerekera. Mĩaka-inĩ ya bũthi no ĩrĩkinyanĩra. Mĩaka ya thĩna yeherio nĩ Ngai. Koguo menyerera. Menyerera. Na ũtige kugaga atĩrĩrĩ, ti niĩ ndingĩaka handũ hana. Ngagũra kũndũ ngathiĩ gwaka Karen, ngathiĩ gwaka Runda. Ona Ibrahimu ndorutirwo thĩinĩ wa Genesis 12. Athiĩte aingĩrĩtio Ramesese. Yarĩ process. Nĩ athiaga kũndũ kũmwe akamba hema ciake agaikara akirĩte. Kotaraigua Solomon oire mĩaka igana angĩgakĩra mũtumia wake. Atĩ rĩrĩa arĩkirie gwaka nyũmba ya mũtumia wake, nĩguo arĩkirie kĩgongona. Yoire mĩaka igana. Tathomai maandĩko mũnjĩre, yoire mĩaka igana. Koguo Ngai atũteithie kanitha wa Ngai. Ambĩrĩria gwetha na ndũkae kuga atĩ njethaga kũndũ kũrĩa kũnene. Ambĩrĩria etha mũndũ mũrata wĩ Kenya. Kũu tũburoti ũrona atĩ ingĩgũra ha, ingĩaka ha. Mwathani arotũteithia. Nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi na nĩ mũnene na nĩ mwĩhokeku na nĩ agĩrĩire kũgocwo. Kaba tũthiĩ gũcemanĩria na kũu ta kũndũ twĩrĩga gũthiĩ na gũkũ Malindi na kũu. Nĩ bishop wathire tini. Na athiĩ agĩthiĩ agĩkora e hau ũguo agĩthiĩ akĩcemania na mũndũ. Acemania na mũndũ rĩ, mũndũ ũcio rĩ akĩmũgeithia akĩmwĩra wĩ mwega Bishop John Gĩthiri. Bishop akĩmũrora akĩmwĩra nĩ ngũĩ Rachel nĩ neighbor yakwa kũrĩa ya Mũmbi tũreranĩirwo nao na twathomire nake. Oimire ya rĩrĩa oimire ya Mũmbi ndiũĩ. Na agĩthiĩ akĩgũra akĩhurahura agĩaka. Mwathani arogocwo. Koguo rĩ no o harĩa hothe ũrĩthiĩ as long as athurĩtwo nĩ Ngai. Ona Kenya arĩa marĩ gũkũ tiga kuga ndikagũra kũrĩa ndikagũra kũrĩa ndikagũra kũrĩa. Ngai arotũteithia. Wĩnikire arũĩ arata Reverend matwethere plot nĩ ũgwati ma andũ mathũkire mũno. Ngai arotũteithia. Ndatũririkane na atwĩke wega. Koguo Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru. Ti andũ othe makoragwo marĩ ũru, nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ ega. Kũrĩ andũ makoragwo marĩ ega. Na angĩkorwo wĩ interested na broti, niĩ ti broti ndoka kwendia nĩ gũkwĩrĩra, ona nĩ kwĩrĩrwo ngathiĩ ngahurahura. Angĩkorwo wĩ interested na broti ũnjĩre, nĩ njũĩ he handũ hena mũgũnda ũrendio ĩka 500 na nĩ irarengangwo she plots. Hena ĩka 500 mũndũ ũrokire ũranjĩra Reverend haha hena broti nĩ kĩndũ njũĩ, na ũngĩigua ngĩkwĩra ũguo kĩndũ tũĩ nĩ handũ tũrigainie, koguo ti mũgũnda njũĩ wĩho, no ũrĩa kũu Malindi o kũu. Koguo ĩka 500 ciho, koguo na nĩ njũĩ cikũrengangwo broti broti. Koguo ũngĩenda nĩ kĩndũ clean, nĩ kĩndũ gĩtheru, ti kĩndũ kĩha mũno makĩria ndĩha kũgitĩra rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atĩ kiugo na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake akiuga akĩra Isiraeli ndũkanahĩtithie mũndũ njĩra. Koguo Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ mũnene. No ndiconfirmĩte price ya cio ũrĩa cirendio, wenda ĩka wenda ndiconfirmĩte anything, ndirĩ ũndũ njũĩ. Koguo ngugaga atĩrĩrĩ, koguo broti cikuo andũ arĩa marendia marĩa mena gwĩtigĩra Ngai, mena ũma thĩinĩ wao. Ngai witũ Nĩ mwĩhokeku. Nderwo nĩ nimũ ndĩritũ thĩinĩ wa 1 Kings chapter 9 verse 10, nyũmba ya mũthamaki King Solomon ĩrĩa akĩire mũka ũrĩa endaga yoire 20 good years angĩgaka. Koguo nawe ũremena nĩkĩ? Ũngĩoya mĩaka 5 kũrĩhaga buroti kau rĩ, woe rĩngĩ mĩaka 5 kana 2 kana 3 gwaka kanyũmba rĩ, hena thĩna ũrĩkũ? Na ndũgĩkĩrĩte Suleiman. Yes. Koguo andũ a Ngai nĩ mageragĩra thĩinĩ wa process mangĩgakinya to their destination. Koguo ndũkae gũkua ngoro na ndũkae kũrwo nĩ hinya. Koguo kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, koguo tuma hau tũkwĩrutaga ũhoro wa mĩaka ya bũthi, mĩmenyerere, ndũkanae kwĩrira. Na angĩkorwo na 1,000, 1,000 nĩ nene mũno, ĩna ũthingu na ũtheru, ĩna ũthingu na ũtheru. Na nitegenewe, yes, plots are there, clean ones, ciĩkuo, ciĩkuo kũrĩ andũ marendia ũguo. No rĩu mũndũ ahingũkaga ngoro kauga atĩ ndĩrenda handũ o ya mbeca ndingĩenda ĩkĩre 100, ndingĩenda ĩkĩre 200, ndingĩenda ĩkũre 30. Mwathani arotũteithia. Ciĩkuo cia andũ, ti andũ othe makoragwo na wĩici. Kũrĩ andũ mendete kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, kũrĩ andũ mendete Ngai mũno makĩria kũrĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe. Haya, kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, koguo nĩ wakĩnyita. Na mĩaka ya bũthi mĩmenyerere, nĩgetha tũtikanaikare ũguo tũkagia ciana citũ ũkũrũ-inĩ, tondũ tũtirĩ na kĩndũ. Tũroragwo manyira nĩ atumia a anake aitũ, tondũ nĩ tũthire kũmaikarĩrĩra. Aca, reke umagwo nĩ ngogoyo wĩ gwaku. Na ti kuo ndiuga atĩ ona aciari arĩa makũrĩte magathiĩ gwa ciana ciao nĩ ũru. Aca, na we wĩna mũciari mũrore wega, nĩ blessings. Kĩu nĩ kĩrathimo ũrakĩona hau, ndũkamũrorage na manyira, mũrorage wega. Koguo mĩaka-inĩ ĩno mũthamaki arotire, mĩrorage ona thĩinĩ ona wa bũrũri wothe. Ona ithuĩ bũrũri witũ wa Kenya kũrĩ mĩaka twarĩ nayo ya bũthi, tũgĩitanga. Rĩu nĩ hinya mũno, no tũthaithire Ngai mũno. Twĩ mĩaka-inĩ ya ng'aragu, mĩaka-inĩ ya kũregwo nĩ Ngai nĩ waganu, na nĩ mĩaka-inĩ ndũgecirie atĩ Kenya nĩ tũgũcokerera bũthi ũrĩa twarĩ naguo, tondũ andũ marathiĩ na mbere makĩaganaga ũtukũ na mũthenya. Mũndũ arathiĩ o mũthenya akĩaganaga akĩaganaga. Koguo Ngai arotũteithia, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi. Kezia Ragui, nĩ ngatho mũno makĩria. Canada aranjĩra, please ma'am, if you get full details for Malindi, share kwa WhatsApp ya Hema ya Gĩtũngano. I will, nĩngũmwĩra, nĩngũbuatĩrĩra ũhoro ũcio. Ira nĩguo tũra discuss ũhoro ũcio, nĩ kwĩrwo tũreragwo hena mũgũnda wĩ haha ũguo. Koguo nĩ ngũmwĩra ndakĩrwo, na nĩ wega andũ magakĩgũranĩra, ũkagũra mũro mũgũranĩre, mũkanyitana mũrĩ erĩ, mũkagũranĩra na life ĩgathiĩ na mbere. Wĩna ona kanuthu nĩ kega, ũkau ona gakuota, we leave alone gakuota, ona gaburoti ga 20 by 30 korwo nĩ kũrĩ gakenagia mũndũ, mũndũ go wow. Amen. Koguo Ngai nĩ mwega. Nĩguo ngũkwĩraga Kenya twarĩ na mĩaka ya bũthi, rĩrĩa kwarĩ kahũa, rĩrĩa kwarĩ macani, igwa, ndũĩ, tũkĩaganĩra Jehova Ngai. Mĩaka ya bũthi ĩkĩeherio. Twĩ mĩaka-inĩ ya ng'aragu, okorwo ndũĩ Kenya ĩ mĩaka-inĩ ya thĩna, Kenya ĩ mĩaka-inĩ ya rĩrĩ. Reke ngwĩre, na nĩnjũĩ andũ aingĩ nĩmekũregana nani na mahũre o ũrĩa ũrenda, no niĩ njaragia ũrĩa Roho Mũtheru arenda. Ndibuataga andũ, ũingĩ wa andũ, aca, ndingĩtĩkĩra. Kenya ĩ mĩaka-inĩ ya rĩrĩ, atĩ ũrĩa mũthingu egũtũra nĩ ũndũ wa ũthingu wake, arĩrĩaga na akanyua nĩ ũndũ wa ũthingu wake. Nĩ ũkũrora wone ũtirĩ andũ mararũgama makauga ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ Kenya, ndarathima thĩ yothe, gũtirĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩa ũcio ũroiga nĩ Ngai wa wĩiru. Akĩrekereria kĩrathimo akĩrekereria he mũndũ ũrĩa mũthingu. No ti mũraganie haha, mũitanie harĩa, mũhũri ũmaraye haha, mũhũri ũmaraya wa arũme kwa arũme haha, aikarĩte hau meteire marathimanĩrio. Ngai ararora gĩtũro kĩa mũndũ ũrĩa mũthingu, na nĩkĩo arerwo ndakamake no arĩgacĩra. Gũtiramakania no arĩgacĩra. Koguo Ngai atũteithie. Na the more andũ maretha mbeca, the more iraga kũmaigania. No ũrĩa mũthingu nĩ arĩkenagĩra we mwenyewe, agakena tondũ wa ũthingu ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wake. Koguo Ngai nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku, na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene na Ngai wagĩrĩire kũgocwo, kwambarario, gũtũgĩrio na kũnenehio. Koguo nĩ mĩaka-inĩ ya wagi mĩmenyere, na angĩkorwo wanekora mĩaka-inĩ ya wagi ũgĩitanga indo ciaku nĩ cikaraga ingĩgacoka nĩ njũru ĩ. Thaitha Ngai, gĩa na ihinda rĩa kũhera mawĩhia na mawaganu. Mwathani arotũteithia nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ agĩrĩire kũgocwo na kwambarario. Twambe tũheo ndĩhũgũraga nĩgetha njokerie thĩinĩ wa verse 3 arĩ thaa 3 yatigia ndagĩka 8. Records. Ngai wewe Ngai, mwĩoneri wĩonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrere Aiguĩte watho wa ithe. Ngai arogocwo na mbarario, Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru arotũgĩra tene na tene nĩ tondũ wa wega wake. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ĩtagwo Kĩgongona gĩa Ũthingu na Ũtheru, na njĩtagwo Rachel Kuria wa Gĩthĩrĩ, na nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani na ndĩ mũkũre. Ũmũthĩ ũyũ nĩ njugaga ndĩ mũkũre na ndĩ mwamũre na ndĩ mũtherie na ngatuo mwana wa Ngai. Nĩ tũnyitanagĩra nawe kwambia thaa inya, thaa ĩmwe cia rũcinĩ nginya thaa inya cia rũcinĩ, Monday to Friday. Haya, twĩ thĩinĩ wa kũrora rĩ, na nĩ twaigua ũhoro wa mĩaka ya bũthi, mĩmenyere na ndũgatũrĩkĩre andũ mũno, ndũgetĩe mũno tondũ wa mĩaka ya ng'aragu. Na angĩkorwo mĩaka-inĩ ya bũthi, enda Ngai. Ĩmaintainagwo nĩkĩ? Ngai nĩ atũmaga matukũ macio, nĩ amongagĩrĩra matukũ ma bũthi. Amongagĩrĩra nĩkĩ? Nĩ kũmwenda mũno makĩria. Ndũkareke, Yesu nĩ woka ũtonga, no ndũkareke ũtonye handũ ithenya-inĩ rĩa Ngai. Tĩĩa Ngai mũno na wende Ngai mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, kanitha wa Ngai hau nĩ twa kiuma. Koguo nĩ arotire ũguo na nĩ onire ũguo. Verse 10. Tuma verse K. Verse 5. Ningĩ agĩgĩcoka ningĩ agĩgĩcoka agĩkoma akĩrota ihinda rĩa kerĩ atĩ akĩonwo hagĩa magĩra mũgwanja mega maiyũrĩte ngano maciarĩtwo nĩ mũtĩ ũmwe wa ngano. Na atĩrĩrĩ, agĩcoka akiumĩra magĩra mangĩ mũgwanja ma ngano mahũthũ momanĩrĩru macinĩtwo nĩ rũhuho rwa mwena wa irathĩro. Namo magĩra macio mahũthũ momanĩrĩru makĩmeria macio mũgwanja mega maiyũire ngano. Firaũni agĩgĩũkĩra agĩkora nĩ kĩroto. Kĩroto okĩrire rũcinĩ nĩguo amenyire haya. Eciragia nĩ real, okĩra akĩona wa nĩ kĩroto. Koguo Ngai atũteithie nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Na andũ aingĩ nĩ mahũthagia iroto. Ndirikanaga rĩmwe ndiarĩ mũnene mũno, ndangwĩciria ndarĩ kĩndũ class 6, ngĩrota kĩroto na ngĩra nderaga tata witũ na mama witũ. Ndirikanaga kwarĩ Sunday maumĩra kanitha makĩgerera gwitũ, ngĩmera ndaire ngĩrota mũkoretwo nĩ mĩkora nikaota, ngĩmatarĩria ũrĩa wothe mehithĩte rungu rwa itĩ makinyangagĩrĩrio nĩ mĩkora. Ndarĩkia kwaria tata akĩnjĩra atĩ kumbe kĩrarĩ kĩroto. Tata witũ agĩkĩhũthio rũu, kumbe kĩrarĩ kĩroto. Wiki o ĩyo ĩyo mĩkora. Koguo andũ aingĩ nĩ maiyoga kũhũthia kĩroto, gauga kumbe nĩ kĩroto. Andũ nĩ makĩhũthagia mũno. Koguo maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, akĩona ningĩ magĩra mangĩ mũgwanja macio ndakwĩra, na magĩra macio mũgwanja mangĩ marĩirwo moru, marĩa mahĩnju marĩire mega. Ngai akĩgoka gũkinyia bũrũri handũ nĩ arotaga mũno na nĩ eraga mũthamaki. Mũthamaki angĩgĩa kanya ga kwaragia iroto akoigaga ndarota ndarota ndarota. Nĩ akoragwo iroto icio no andũ aingĩ nĩ kũmaka mangĩmaka, no andũ aingĩ matiĩtĩkagia. Nĩkĩ? Andũ aingĩ metĩkagia maũndũ maya na marĩa mangĩ. Iroto andũ makaregana nacio na makarega na makarega. Nĩ ndirikanaga rĩmwe ndĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ na ndarĩ studio ngirĩte, no ũndũ ũyũ ndageririe kũwaria mũno, but the more ndaragia iroto icio andũ monaga tarĩ kũgũrũka ngũrũkĩte. Atĩ igĩkinya ina situation atĩ ona ingĩhũrĩire mũndũ thimũ monaga no iroto ndĩraheana, no iroto ndĩraheana. Nĩ ndirikanaga rĩmwe ndĩ studio, ndirikana mũthenya ũcio Roho Mũtheru nĩ aharũrũkĩte mũno na nĩ kwahonokirie andũ aingĩ mũno, yani those 2 hours yarĩ mahoya matheri. Rĩu ndĩ mahoya-inĩ oro ũguo ngĩhoya, ndonire oro rĩmwe rũthingo-inĩ kwandĩkirwo ciugo ithatũ, destruction, destruction, destruction. Na arĩa othe ndanera kĩroto gĩkĩ Nginya arĩa twarutithanagia nao wĩra no mekĩre, no maririkane. Ngĩona kwandĩkwo, ngĩrigwo destruction ĩkũ, ngĩona atĩ nĩ ndĩra destroy ngĩandĩkĩrwo rĩtwa rĩu. Ngĩmaka o rĩmwe njikarĩte studio rĩ, waigua nĩkĩo kĩu kĩarĩ kĩoneki. O rĩmwe njikarĩte studio rĩ, ndonire tĩri wauma na thĩ, tĩri woimire na thĩ. No nĩ ũrĩa bomu ĩripũkaga, yoimire na thĩ, tĩri wokaga na slow motion kahora ũguo, ngĩrwo tĩri ũkiuma ũkorwo wakinya igũrũ ngorwo ndehera studio. Koguo niĩ ndiahotire kuoya indo ciakwa, no kuma ndoimire kĩrĩa ndirikanaga ndoimire nakĩo nĩ Bible ĩno. Bible ĩno nĩyo ndoimire nayo ihenya, ngĩtema ihenya nginya iratũ, tondũ nĩ ndĩhũthĩra ya kũruta iratũ, na haha nĩ ndutĩte iratũ. Koguo na nĩ ndirikanaga ndarora thaa kwarĩ thinacara na yatigĩtie ndagĩka 17. Rĩu rĩrĩa ndoimire hau nja ngĩtenyera studio ĩngĩ na ĩngĩ icio twariganĩtie, ngĩgeria kũmera umai nja, nĩ kũmomorwo kũramomorwo, gũtirĩ mũndũ wathikĩrĩirie. Ngĩrwo matingĩigua ũmũthĩ, ngĩtenyera kũrĩa, ngĩtenyera kĩanda, ngĩkinya kĩanda rĩ, gũkĩripũka o rĩmwe ndauma nja. So nĩ ndaiguire andũ macayaga ndĩ hau, andũ macayaga makauga ndakwĩra kũu thĩiniĩ, no niĩ ndiarĩ kũu thĩiniĩ, ndoimĩte. Rĩu tondũ niĩ nĩ thuire gũthiĩ magũrũ matheri, ona rĩrĩa ndarĩ gĩcagi ndarĩ twarĩmagia mabuti, okorwo he kĩndũ ndahoya Ngai ndakananyime, hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ na Crocs, ndahoya Ngai ndakananyime mbeca cia slippers. Niĩ nĩ thuire gũthiĩ magũrũ matheri, nĩ thuire, nĩ nyendete gũikara magũrũ matheri, no nĩ njikare mũgeka-inĩ ũguo, no kuma hau gũthiĩ ũguo ndiendaga. Ona nyũmba ndiendaga, ona ingĩthiĩ kũndũ gwĩ tiles niĩ kũrĩ ndĩrerwo nginya ngethe na gũtirĩ kamũgeka, niĩ nĩ njeheraga na ihenya mũno, nĩtigĩrĩ ndiendaga heho na hanini ya magũrũ. Koguo ndakinyangaga magũrũ nginya iratũ ndatigĩte kũrĩa, ngĩthiĩ ũguo ndahinyagwo magũrũ mũno. Niĩ ndĩthanaga na mũthuri wakwa, nake nĩ arethana nani, na thimũ ndĩmĩtigire kũrĩa, ndĩrĩ ona kiugo kĩrĩkanĩro nĩkĩo ndanyitĩtio, ũndethaga ũrĩa ngũmuona, ngĩmwetha nĩguo ndamuonire, nake kumbe nyoneire kũraihu, akĩndehera tũratũ tũ open shoe tũngĩ nyendete mũno twa black ngĩtwĩkĩra nĩguo ngĩtema ihenya. Rĩu ngwendaga kuga ũhoro wa rĩrĩ, ũndũ ũngĩgakinyanĩra Ngai akoragwo arĩtie mũno, ũndũ ũngĩgakinyanĩra Ngai akoragwo arĩtie mũno. Ngĩgeria kwĩra andũ tũhoei Ngai wanona nĩguo ũhoro wa distraction nĩ kũnina aranina rĩ, tũthaithei Ngai, twĩhĩi Ngai kũrĩa na kũnyua, harĩa twĩhĩirie Ngai nĩ kuga kana kwaria kana gwĩka maũndũ matagĩrĩire. Ngai witũ arotũteithia, no andũ makaga gũtaũkwo. Koguo ũndũ ũngĩgakinyanĩra handũ hothe hangĩkarekio destruction, Ngai akoragwo aheanĩte a warning sign, but andũ makaitupilia mbali tu, wanasema sio tu, ni vitu za kawaida, zitatandika, zitafanyika. Koguo ũguo nĩguo ũguo. Koguo kiugo kĩa Ngai nĩ kĩa kwĩhokeka, na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega, na Ngai nĩ mwega, tondũ rĩrĩ atũheaga maũndũ, atwĩraga ũndũ ũroka kana ũndũ ũrĩho nĩgetha ũhoe wĩrire na ũgarũrũke. Na tũmaka Ngai nĩ mwega, ona wĩkĩte rĩhia ihĩtie kana waganu ũrĩkũ, werira wagarũrũka, Ngai akeheria mawĩhia na mawaganu mothe na agagũtua mwana wake. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũkenagia ngoro yakwa, rĩrĩa ũndũ ũmwe ũkenagia ngoro yakwa, atĩ tha nyingĩ nĩ arekagĩra andũ ake. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, koguo nĩ akĩrota mĩaka-inĩ, koguo na rĩrĩa wĩ wĩra ũkĩroka o rũcinĩ wĩra ũkaririkanaga haiya mĩaka ya ng'aragu no yũke ndagĩka, no ngũkie rũcinĩ rĩmwe njigue ndirĩ wĩra, igũrũ riuge wĩ mĩaka ya wĩra nĩ yathira. Rĩu to mũthĩ ũyũ kabiacara kau kangĩthira ũngĩka atĩa? Wĩra ũcio waku ũngĩhara ũngĩka atĩa? Ũngĩkorwo ũtarĩ wĩra ũngĩka atĩa? Mwathani arotũteithia. Wĩrute gũikaraga wetereire Ngai na wĩhokete Ngai, tondũ no ona wĩra wathira ndũgaconoka. Ngai ndakareka Ũrĩa andũ maugaga atĩ ũcio aringĩtwo nĩ thaĩ ndakĩreka ũhunyũke. Ngai ndangĩrekereria, ndangĩreka ũhunyũke. Ngai arotũteithia, Ngai arotũteithia, tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Koguo rĩ, ikaraga wĩharĩirie na wĩbangĩte na ũgathikagĩrĩria Ngai na ũkĩendaga kũheo hingo ciothe kĩrĩra nĩ Ngai. Maandĩko makaiga hĩndĩ ĩyo mũnene wa arĩa matwaragĩra Firauni gĩa kũnyua akĩmwĩrĩra, akĩmwarĩria akĩmwĩra atĩrĩ, hĩ, ũmũthĩ nĩguo ndaririkana mahĩtia makwa. No igua nake nĩoka nĩauga, hĩ, ũmũthĩ nĩguo ndaririkana mahĩtia makwa. Hĩ, hĩndĩ ĩmwe Firauni arakarĩtio nĩ ndungata ciake. Nani akĩnangithĩria nyũmba-inĩ ya mũnene wa korokoro hamwe na mũnene wa amũthondekeri mĩgate. Na rĩrĩ, ũtukũ oro ũmwe ithuerĩ tũkĩrota iroto, nakĩo kĩroto kĩa mũndũ o mũndũ kĩarĩ na mũtaũrĩre wakĩo kĩũmbe. Nakuo kũu twarĩ nakuo kũu twarĩ na mwanake Mũhibirania warĩ ndungata ya mũnene ũcio wa thigari acio arangĩri, na ithuĩ tũkĩmũhe ũhoro wa iroto citũ. Nake agĩcitaũrania o ta ũrĩa ũtaũri wa kĩroto kĩa mũndũ mũndũ watariĩ. Na gwĩkinya atĩrĩ, atĩ o ta ũrĩa atũtaũrĩire iroto citũ, ũguo noguo gwakinyire, nĩ ũndũ niĩ nĩndacokirio wĩra-inĩ wakwa, nake ũcio ũngĩ agĩcurio mũtĩ igũrũ. No igua nĩaririkana atĩ niĩ nĩnderĩtwo nĩngacokio wĩra-inĩ wakwa, na nĩgwakinyire rita ngĩcokio, no ũcio ũngĩ acuririo mũtĩ igũrũ. Nĩguo atarĩirie, tondũ Ngai witũ ndarĩ maheni. Na kĩrĩa wona kĩroto ta gĩtanakinyanĩra nĩ ũtaũri wa kĩroto ũkaga gũkorwo wĩ mwega kana wĩ wa ma. Mwathani arotũteithia. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩa? Nake Firauni akĩrekania agĩtithia Jusufu, nao andũ makĩmũgĩra narua mamũrute kũu korokoro-inĩ. Nake Jusufu agĩkĩenja akĩruta nguo iria ehumbĩte, agĩkĩra ingĩ, agĩthiĩ agĩtonya he Firauni. Wow! Ihinda rĩakinyanĩra, mĩaka ya wagi yakinyanĩra, Joseph arutwo thĩna-inĩ. Ĩkorwo athire kũu, nĩkĩo ngwĩraga rĩa wothe wathiĩ, tuĩka marũa mega ma Kristo. Ndũkanathiĩ kũgarũrũka atĩ tondũ nĩwakora irio ci metha-inĩ cia thamaki. Ndũkanacenjie na ndũkanariganĩrwo nĩ Ngai waku. Ndũkanacenjie na imera kana kĩ, na ndũkanarũgamanĩrĩre na mũingĩ, tondũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ tũrĩ thĩna ũmwe. Tũrũmanagĩrĩra na mũingĩ ũrĩa andũ aingĩ marauga nĩguo tũrũmanagĩrĩra. Ũkoraga andũ makĩina rwĩmbo rũrĩa rũrainwo, tiga kũmenyera rwĩmbo rũrĩa andũ maraina mambĩrĩria kuga ũũ, ũkoraga nginya status-inĩ cia andũ nĩcio rũgamaga. Thikagĩria Ngai ũkaigua Ngai ũrenda atĩa, ndĩrenda ũũ, ũguo nĩguo ngũrũgama na Ngai. Tondũ ndagĩka ya mũico andũ no marĩkira, mũrĩtigwo na Ngai. Koguo Jusufu ihinda nĩ rĩakinya rĩa kũmũruta thĩ. Na mũndũ ndarutagwo nĩ Ngai thĩna-inĩ tondũ wa kũrũmanĩra na andũ. Simama kama Mikaya wa Imla. Alitabiri ukweli, Ahab akubali akatae. Hakujali vile Ahab atakavyosema, hata kama alikuwa mfalme, lakini alisimama kidete. Kasema la. Naguo maandĩko maugaga atĩ ti roho wa Ngai ũkĩrekio roho kuma, ti roho wa Ngai, roho wa maheni ũkĩrekio ũkĩgwĩra anabii. Andũ aingĩ maragia o ũhoro wa ma, ũhoro wa maheni. Maririe ũhoro ũmwe. Koguo Jusufu nĩagĩrwo, tondũ ihinda rĩa mĩaka ya bũthi nĩyakinyanĩra. Nĩ nderwo nĩ mũndĩritũ nĩ Exodus 23 verse 2, ndũkanarũmanĩrĩre na mũingĩ. Na nĩweka wega nĩ gũtwĩra. Ngai akũrathime mũno makĩria. Exodus 23 verse 2, ndũkanarũmanĩrĩre na mũingĩ, ũgeke ũru hamwe naguo. Ona kana warie ũhoro wa kũhotomia cira nĩ ũndũ wa kwenda kũrũmanĩrĩra na mũingĩ. Ningĩ ndũkanenderere mũndũ mũkĩa cira-inĩ wake. Nĩ kwandĩke, imeandikwa. Rũgamaga wĩika. Maandĩko makaiga nake Firauni agĩkĩrekania agĩtithia Jusufu o hau nĩtwathoma 15. Nake Firauni akĩra Jusufu atĩrĩ, nĩ kĩroto ndotete na gũtirĩ mũndũ ũhotete gũgĩtaũra. Nayo ngumo yaku nĩ nginyĩire ngerwo atĩ ũngĩigua kĩroto wahota gũgĩtaũra. Ngumo ya Jusufu ndĩakinyire atĩ nĩetagia andũ kitu kidogo kũrĩa, kana nĩarumanaga, kana nĩacinũranaga. Aca, augire ũrĩa Ngai arenda na akĩaria ũrĩa Ngai arenda. Koguo maandĩko makoiga atĩa? Jusufu agĩcokeria Firauni, verse 16 thĩinĩ wa Genesis 41. Agĩcokeria, nyambe highlight haha, menye tũmĩaka no tũthiĩte ũkũrũ no ũraingĩra. Agĩcokeria Firauni akĩmwĩra atĩrĩ, ũhoro ũcio ndumaga harĩ niĩ mwene. Ngai nĩwe ũgũcokeria Firauni ũhoro wa gũtũma agĩe na ũhoreru. No iga nĩarega kwĩyoera ũgoci atĩ ngumo yaku nĩ ĩnginyĩire na ngĩrwo ũrĩa ũrataũrĩra andũ iroto. Akĩmwĩra ũhoro ũcio ndumaga harĩ niĩ mwene, umaga harĩ Ngai. Ngai nĩegũcokeria Firauni. Ĩkorwo nĩ ithuĩ tũngĩaugire rehe kĩngĩ, rehe kĩngĩ. Firauni agĩkĩra Jusufu atĩrĩ, kĩroto-inĩ gĩakwa-rĩ, nĩ kũrũgama ndĩrarũgamĩte hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ, na atĩrĩrĩ, rũĩ-inĩ rũu haroimĩra ng'ombe 7 kũu thĩinĩ, noru na njega mũno. Wow! Nacio iraitĩka kũrĩa nyeki ya rũĩ-inĩ. No igua mĩaka ya bũthi mũndũ nĩaneagwo nyeki ya kũrĩa na gĩthima gĩa kũnyua. Ũikaraga ta Elijah mĩaka 3.5. Mĩaka ya wilderness ĩgakinya. Kaba ĩkinyage wĩ ũthingu-inĩ, ũtheru-inĩ na ũhoro-inĩ wa ma. Na thutha wa icio haroimĩra ng'ombe ingĩ 7 hinyaru, itarĩ njega ona hanini, na ndirĩ ndona ingĩ ta icio njũru ũguo bũrũri wa Misiri wothe. Nacio ng'ombe icio 7 hĩnju mũno itarĩ njega irarĩa ng'ombe icio 7 noru cia mbere. Na ciarĩkia, ciarĩkia gũciria-rĩ, gũtingĩmenyeka atĩ nĩcirĩte, no ikonagwo irĩ njũru o ta ũrĩa iratariĩ mbere. Ndĩragĩũkĩra toro, no igua na ciarĩa itironeka ta irĩte kĩndũ. Nĩ mĩaka, nĩ rĩrĩa mũndũ atarĩ ũthingu-inĩ, rĩrĩa mũndũ e waganu-inĩ. Ona wehumba nduonekaga wĩ mũthaka, ona weka atĩa nduonekaga wĩ mũthaka. 22 kaiga ningĩ o ngĩrota-rĩ, ndĩrona magĩra mangĩ 7, magĩra 7 mega maiyũrĩte ngano makĩmera mũtĩ ũmwe wa ngano, na atĩ haracoka haramera magĩra mangĩ 7 mahũthũ momanĩrĩru macinĩtwo nĩ rũhuho rwa mwena wa irathĩro. Namo magĩra macio mahũthũ momanĩrĩru marameria magĩra macio 7 mega, maramanina biũ. Na niĩ ndĩrahe ago ũhoro wa kĩroto kĩu, no hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũrahotire kũndarĩria. 25 Nake Jusufu agĩkĩra Firauni kĩroto kĩa Firauni no kĩmwe, ũndũ ũrĩa Ngai akirie gwĩka nĩguo oimbũrĩire Firauni. No igua mwĩrire ũrĩa Ngai arenda gwĩka. Ndathire kuga atĩ hĩ, tondũ nĩ mũthamaki nĩ ngũmũhenia, ngũmũhũrithia kona ĩno, ndĩmũikũrũ. Ndũkanetigĩre nginya ũkana kũmwĩra ũrĩa Ngai aroiga. Reke mũsimamo waku harĩ Ngai ũmenyekane. Mwathani arotũteithia. Koguo kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ng'ombe icio njega 7 rĩ, nĩ mĩaka 7, Namo magĩra macio 7 nĩ mĩaka 7, kĩroto kĩu no kĩmwe. Nacio ng'ombe icio 7 hĩnju itarĩ njega, o icio ciokire thutha ũcio wa ũcio ingĩ-rĩ, nĩ mĩaka 7, onamo magĩra macio 7 momĩtio nĩ rũhuho rwa irathĩro marĩ matheri matarĩ kĩndũ-rĩ, megũtuĩka mĩaka 7 ya ng'aragu. Ũguo noguo gũtariĩ atĩ mũndũ maũndũ marĩa Ngai akiriĩ gwĩka nĩmo onetie Firaũni, o ta ũguo ndamwĩra. Atĩrĩrĩ, nĩ gũgũka mĩaka 7 ya bũthi mũnene, kũrũrĩra kiugo bũthi mũnene wothe wa bũrũri wa Misiri, na thutha wayo nĩ hagacoka hoke mĩaka ĩngĩ 7 ya ng'aragu. Naguo bũthi ũcio wothe nĩ ũkariganĩra bũrũri, nĩ ũkariganĩra bũrũri wa Misiri, nayo ng'aragu ĩyo nĩ ĩkanina bũrũri ũyũ. 31. Na gũtikagĩa kĩmenyithio na kĩmwe kĩmwe bũrũri ũyũ gĩa atĩ kwarĩ bũthi, nĩ ũndũ ng'aragu ĩrĩa ĩgacoka gũka thutha nĩ gũkorwo nĩ ĩkaneneha mũno. Wow. 32. Na rĩrĩ, gĩtũmi kĩa Firaũni arotithio ũndũ ũcio kerĩ-rĩ, nĩ ũndũ atĩ Ngai nĩatuĩte na ma atĩ nĩekũwĩka na nĩekũhingio narua. Tondũ ũcio Firaũni nĩacarie mũndũ bũrũri mũndũ mũbarĩrĩri maũndũ na ũũgĩ amũtue mũrori wa Misiri. Atĩ acarie mũndũ mũbarĩrĩri maũndũ, mũndũ mũũgĩ amũtue mũrori wa indo cia bũrũri. Nĩkĩo ũraigua bũrũri nĩ ũbataraga mũndũ mũũgĩ, mũndũ wĩ gũbarĩrĩra, na mũndũ mũũgĩ, na mũndũ ũkũhota kũrora indo cia bũrũri. Ti mũndũ ũgũka kũrĩa na kwananga na gũthũkangia. Ngai aroririkana bũrũri wa Kenya, aroiguĩra Kenya tha, na aroririkana Kenya. Ndakareke bũrũri witũ wanangĩke nĩ tondũ wa tha ciake, na tondũ nĩoĩ na nĩonaga, ritho rĩaku nĩrĩonaga gũkĩra maitho maitũ. Ngai gatagatĩ-inĩ kangĩkorwo kũrĩ ũru wĩ mbere, ũngĩroharagania, ũngĩrotorio nĩ ũthingu na ũtheru na ũcine na mwaki wa Roho Mũtheru. Atĩ Firaũni nĩeke ũguo, ningĩ atue andũ amwe atabarĩri maũndũ ma bũrũri, nĩguo metagie gĩcunjĩ gĩa 5 kĩa irio cia bũrũri wa Misiri ihinda rĩa mĩaka ĩyo 7 ya bũthi. No igua, for those 7 years makorwo magĩtia 5%, no nyita metagie magetia nĩ mĩaka-inĩ ĩyo ya bũthi nĩgetha bũrũri ndũkae kwaga irio. Ta wĩcirie if ona Firaũni arĩ o mwega maitho-inĩ ma Ngai, ima Ngai ĩkaga ũguo agĩethera mũndũ wake njĩra. Tondũ Firaũni korwo ndarotire, bũrũri ũngĩaikarire atĩa? Ũngĩarĩ bũrũri warĩ mũũru mũno. Koguo Ngai arotũteithie na atũririkane, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Naguo ũndũ ũcio ũkĩonwo ta ũrĩ mwega nĩ Firaũni ona ndungata ciake ciothe. Firaũni akĩũria ndungata ciake atĩrĩ, anga twakĩhota kuona mũndũ ũngĩ ũtariĩ ta ũyũ wĩna roho wa Ngai thĩinĩ wake? No igua mũndũ ũngĩ ta ũyũ wĩna roho wa Ngai thĩinĩ wake. Hakuenda kujipendekezea kwa rais. Ndathire kũmwĩra atĩ niĩ nĩ niĩ Alice Wangũi ũrĩa wĩragwo. Igũrũ rĩkĩmwarĩrĩria rĩkiuga ũyũ, atĩ akĩũranio twakĩhota atĩa kũ, naguo ũndũ ũcio ũkĩonwo ũrĩ mwega nĩ Firaũni na ndungata ciake. Firaũni akĩũria we mwenyewe ndungata ciake, anga twakĩhota kuona mũndũ ũngĩ ũtariĩ ta ũyũ wĩna roho wa Ngai thĩinĩ wake? Nĩguo riri, no tuone mũndũ wĩna roho wa Ngai, roho mwega wa Ngai. Mũndũ ũhana ta mũndũ ũgwĩtwo Jusufu, tondũ athire gũtaũra kĩroto wega, ndathire kuga nĩ igana manarũgama kũhunjia makahunjia to me mbere ya mũthamaki kana atongoria makahunjia kiugo maramenya tũrahunjia gĩkenia ya Kristo arotũteithia nĩgetha twarie ũrĩa Ngai arenda na tuge ũrĩa Ngai arenda nĩ tondũ wa tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai. Kristo tũteithie mũno tugage ũrĩa Ngai arenda tu tũtegũkorwo na maũndũ maingĩ, twaragie ũrĩa Ngai arenda na harĩa hothe wathiĩ aragĩrĩria Ngai to nĩ Ngai warĩrĩirie Jusufu ekũrĩa na nĩ aririkanaga ndarutirwo bũrũri-inĩ witũ wa Hibrania nĩngacoka kuo. Koguo nĩ akinya rita Ngai amũhe favor, favor tu nĩ gũtaũra. Ndendie kuga atĩ ũyũ nĩ mũthamaki ngũtaũra ũrĩa gũtariĩ, aca. Ngai arotũteithia nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩa? Tondũ ũcio we nĩwe ũgũtuĩka mũrori wa nyũmba yakwa, nao andũ akwa othe marĩethagwo nĩwe o ta ũrĩa ũriugaga. Ũndũ ngũgũkĩra naguo no gũikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki. No igo no gĩtĩ gĩa ũthamaki ũndũ ngũgũkĩra naguo no gũikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki, tondũ ĩyo noyo ĩkoragwo tofauti ya mũthamaki. Mũthamaki ndakoragwo na ngũrani ĩngĩ, ngũrani ĩrĩa ĩkoragwo ĩho no gũikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩu tu. Koguo Ngai atũteithie na no mwathwo nĩ mũthamaki ũtarĩ na favor ya Ngai, ũtarĩ na wĩtigĩri wa Ngai thĩinĩ wake. Firauni agĩkĩruta gĩcũhĩ kĩa rũri rwake guoko, agĩĩkĩra guoko kwa Jusufu, kĩmũhumba nguo cia gatani njega, agĩcoka akĩmwĩkĩra kĩrengeri gĩa thahabu kĩa ngingo, kĩrengeri gĩa thahabu kĩa ngingo, kĩmwĩkĩra nginya ngũbia, kĩmũhumba nguo, akĩmwĩkĩra gĩcũhĩ kĩrĩa mekĩraga. Na nĩngwenda ũrore mũndũ ũyũ aterumĩte njera athiĩ nja ona ĩkĩra nguo ĩngĩ yoka mbere ya mũthamaki. Mũndũ umĩte njera, mũndũ wa kawaida ti mũthaka, no mũndũ umĩte ũthingu-inĩ ũtwarĩtwo njera nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa maumĩraga e mũthaka. Koguo rĩmwe no twĩkore kuo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Firauni agĩkĩruta nake agĩtua atĩ athiage ahaicĩte ngari yake ya kerĩ, nakuo mbere yake kwanagĩrĩrwo gũkoigwo atĩrĩ, turiai ndu. Firauni agĩkĩmũtua mũrori wa bũrũri wothe wa Misiri. Potifaru, mũtumia wa Potifaru arĩ ha? Ũrĩa watũmire Jusufu agaikio korokoro athiĩ atuĩka mũnene wake. Maanake hakuna jambo ambalo ni gumu machoni pa Mwenyezi Mungu. Koguo mũtumia wa Potifaru nĩ kũigua iguaga ũhoro atĩ Jusufu nĩ atuĩkire mũnene, aumwĩrire haice ngari yakwa ya kerĩ. Na ũĩ ngari icio cia kerĩ rĩngĩ ithiagwo na atumia athamaki, no rĩu ũthiaga na ngari ĩyo yakwa ya kerĩ. Wow. Koguo nene ndumaga gũtinda ũkĩũrũra kũrĩ andũ na gwĩconorithia atĩ ũmũthĩ nyuma na ũyũ rũciũ nyuma na ũyũ. Ũnene umaga harĩ Ngai, nĩwe ũteithagia mũndũ. Koguo ndũkae gwĩciria atĩ nĩ ngũthiĩ tenda kumfitini huyu na huyu na yule mwingine. Aca, aca, ĩka ũrĩa Ngai arenda na ũthikĩrĩrie Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, ningĩ Firauni akĩra Jusufu atĩ niĩ nĩ niĩ Firauni, na nguga atĩrĩ atĩ bũrũri ũyũ wa Misiri wothe gũtirĩ mũndũ ũkoya guoko gwake na igũrũ ona kana kũgũrũ gwake tiga o etĩkĩririo nĩwe. Nginya Potifaru gũtirĩ mũndũ ũkoya guoko gwake na igũrũ kana oe kũgũrũ gwake na igũrũ tiga mwĩtĩkĩririe. Athiĩ atuĩka mũnene wa Firauni. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, nake Firauni agĩtua Jusufu atĩrĩ rĩtwa akĩmwĩta Zafenathu Panea. Wow, aheirwo rĩtwa kũu rĩao. Ningĩ akĩmũhe Asenathu mwarĩ wa Potifera mũthĩnjĩri Ngai wa kũu Onu atuĩke mũka. Nake Jusufu agĩgĩcanga bũrũri wothe wa Misiri. Aheirwo mũirĩtu wetagwo Asenathu. Wow, mũtumia wa mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Potifera, tiga Potifaru, Potifera. Akĩheo mũtumia ũguo. Ngai angiuga nĩegũgwĩka, nĩegũkũrathima. Mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ o ũmwe tu, rũine rũrĩa rũinagwo nĩ andũ arĩa arathime tũnua twao. Elohimu nĩarĩ gwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu. Nĩ tondũ nĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ mũtugi. Nĩatuo ambassador na ndarĩ physically, ndarĩ na qualification cia iria human being maroraga, but because ũndũ warĩ spiritual agĩtuo ambassador, akĩheo mũirĩtu wetagwo Asenathu wa Potifera mũthĩnjĩri Ngai. Icoka akĩheo ngari na akĩheo bodyguard, thiaga thutha wako. Mũthamaki agĩikara atarĩ gĩcũhĩ. Na njĩra ĩngĩ nĩ ta Jusufu nĩwe wathaga bũrũri ũcio, no ndathire kwĩrwo atuĩke mũthamaki. Tiwe warĩ mũthamaki, koguo no nginya angĩaikarire agĩtĩaga mũthamaki. Ndũkanariganĩrwo nĩ Ngai, twarana na Ngai. Na rĩkorwo twerirĩria gwetha Ngai ũũ, twerirĩria gweterera Ngai ũũ, twerirĩria kũmwĩhoka atĩ mũthenya ũmwe tu. Na noguo Ngai ekire Hana wa Elikana. Gĩtiguo nginya tukuga ndatũire ta Hana wa Elikana, kwĩyoya na iromo ngĩgũthaitha, thũ ciakwa cianyona niĩ ikanjĩra, kaĩ ũrokagĩra ndibei tene atĩa, ndingĩriganĩrwo ũcoka. Koguo nĩ Ngai, wĩhoke Ngai. Mũthenya ũmwe tu maitho-inĩ ma Ngai no atue mũndũ mũmwĩtigĩri kĩrĩa gĩothe angĩenda, no agũtue na no akũnengere kĩrĩa gĩothe angĩenda. Tũra wetereire Ngai, tũra ũkirĩrĩirie. Nĩ thogora, nĩ itunda, lakini wakati unapowadia agagũtua kĩrĩa arenda. Maandĩko makoiga atĩa? Na hĩndĩ ĩyo arũgamĩte mbere ya Firauni mũthamaki wa Misiri, arĩ wa mĩaka 30. Jusufu agĩkiuma he Firauni agĩtuĩkanĩria ng'ongo ciothe cia bũrũri wa Misiri. Ta wĩcirie arĩ na 30 years. It took na mũndũ gwĩtwo Joseph how many years? I think it was 13 years. Etereire gwatuĩka ambassador kuma rĩrĩa aumire kwao mũciĩ, tondũ aumire kwao ena 17 years, haha ena 30. Ona nĩ 23. Ti 23, 13. Ta njĩkĩrai mathabu, 17 haha ena 30. Ta wĩcirie mĩaka ĩyo yothe etereire Ngai akamũtua. Nĩ angĩagerire shortcut ya mũtumia wa Potifaru atonge na ihenya na ihenya. Nĩ angĩagerire shortcut kũu njera na umĩre. Ũthingu nĩ ũrĩ thogora, nĩ wetagĩrĩrwo ihinda mĩaka, no wakinyanĩra gũtirĩ mũndũ ũteriragĩria gũtuĩka Jusufu akauga hĩ, ngwenda gũtuĩka ta ũrĩa, ngwenda gũtuĩka ta ũrĩa. Andũ othe magakorwo magĩgĩ nĩ 13 years. Thank you Daniel Mushiri na Grace Muraya. 13 good years atarĩ ona nyina kana ithe kana ariũ a step brother ciake kana brother yake Benjamin. Ta wĩci ihinda nĩtũkiuge nĩ akĩoire mĩaka 3 kũrĩa kwa Jusufu, ona rĩngĩ ndoire ĩyo. etereire kũrĩa njera agatuĩka. Twetereire mĩaka igana na gũtirĩ mũndũ athiaga kũmuona kũmũtwarĩra tissue iria mũndũ agĩtwaragĩrwo tũ extras twake, ndarĩ kĩndũ ta kĩu atwaragĩrwo. Gũtirĩ mũndũ athiaga kũmũ visit nyina kana ithe, aitũragio kũu nĩ Ngai, no karĩ gacĩra ka Ngai. Koguo Jusufu na rĩrĩ mĩaka ĩyo 7 ya bũthi bũrũri ũcio ũgĩciara irio nyingĩ igĩkĩrĩrĩria mĩaka ya bũthi. Rĩrĩa ũrona wanyita kaũndũ ũgatonga, wanyita kaũndũ ũgatonga, wanyita kaũndũ nĩ gũciarithania, cokagĩrĩria mũno makĩria, ndũgeciragie atĩ ũgũtũra ũguo. Niĩ nĩ njũĩ kũrĩ nduka ndathiĩte kuonio, mwene akĩnjĩra o gũkũ Nairobi ĩno River Road, akĩnjĩra nduka ĩno ũrona mũthenya ũmwe wĩika nĩ ingĩendirie mirioni ona 5 ona mirioni 10 kwendia gũtirĩ thĩna. Rĩu twarĩ nake ũguo anjĩrage hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo ona mirioni 1 kwendia ũrakorwo arĩ thĩna. No mũthuri ũcio nĩ agĩkuire na arogĩthiĩ na mbere gũkĩhurũka, na akuire nĩ stress cia gwĩciria atĩ nduka ndendagia mirioni 10 ũmũthĩ ũyũ, mũthĩ ũyũ ndigwĩciria tiga ũguo anjĩraga hĩndĩ ĩyo mirioni 1 ona 100 ndiũĩ kana no endie. The more ũraciara ndũkaiye andũ, ndũkahenie niĩ, ndũgatunyane, no cokereria na ũũgĩ, na ũkĩroraga mwĩrĩ ũyũ ndũkae kwĩhĩria Ngai naguo, tondũ no ũthũkũme indo wa Ngai agirie ũcirie nĩ waganu. Koguo bũrũri ũyũ mwaka ũcio nĩ waciarire mũno. Ũngĩona ndathiĩ kũruta mĩeo ũkamenya nĩ hũtire. Koguo Ngai arotũteithia, ndatũririkana nĩgetha twĩke ũrĩa Ngai arenda, na tũtwarane na Ngai, na tũthikĩrĩrie Ngai, na tũrũmĩrĩre Ngai we wiki. Koguo 14 yatwĩra wega, na rĩrĩ mĩaka ĩyo 7 ya bũthi bũrũri ũcio ũgĩciara irio nyingĩ igĩkerereria. Nacio irio ciothe cia bũrũri wa Misiri cia mĩaka ĩyo 7 rĩ, Jusufu agĩcicokeria agĩcihaithia makũmbĩ ma matũũra-inĩ. Irio icio cia mĩgũnda ĩyo ĩrĩa yarigicĩirie itũũra o itũũra, icio rĩ agĩcihaithia oro itũũra-inĩ rĩu. Jusufu agĩkĩhaithia ngano nyingĩ mũno ona o ta mũthanga wa iria, nginya akĩaya gũtiga kũmĩgera nĩ ũndũ ndĩagerekaga. Nake ningĩ Jusufu agĩciarĩrwo tũhĩĩ twĩrĩ mĩaka ĩyo ya ng'aragu ĩtanakinya, tũgĩciarwo nĩ Asinathu mwarĩ wa Potifera mũthĩnjĩri Ngai wa Onu. Nake nako kairigithathi Jusufu agĩgatua Manase, akiuga atĩrĩ, nĩ tondũ Ngai nĩatũmĩte ndiganĩrwo nĩ mathĩna makwa mothe ona nyũmba ya baba. No igua mĩaka ĩyo 7 nĩguo ahikirie Asinathu mwarĩ wa Potifera, makĩgĩa kana ga kahĩĩ, agĩciara mũndũ aciaraga nginya mĩaka-inĩ ya bũthi. Kana kau agĩgatua Manase, akiuga Ngai nĩatũmĩte ndiganĩrwo, tondũ yarĩ mĩaka ya bũthi. Nĩkĩo ũraigua mĩaka ya bũthi nginya kĩrĩa ũciaraga na mwĩrĩ kĩmenyerere. Kũrĩ andũ mathiaga gũciara hĩndĩ ĩyo nĩguo marenda mekĩrwo ciana cia mĩthira, tondũ nĩ mĩaka ya waganu. Menyagĩrĩra, ĩkaga o ũrĩa Ngai arenda, na ũthikagĩrĩrie Ngai na ũrũmagĩrĩre Ngai. Nakĩo nako gaitiema agĩgatua Efiraimu, akiuga atĩrĩ, nĩ tondũ Ngai nĩatũmĩte ngĩe na rũciaro ndĩ bũrũri ũyũ nyarirĩkĩire. Nayo mĩaka ĩyo 7 ya bũthi ũcio Warĩ Misiri ĩgĩgĩthira. Mĩaka ĩyo 7 ya ng'aragu ĩgĩkĩambĩrĩria gũka, o ta ũrĩa Jusufu augĩte. Na mabũrũri mothe makĩgĩa ng'aragu, no kũu bũrũri wa Misiri guothe kwarĩ irio. No igua nginya atĩ nĩ kwagĩire ng'aragu. Nĩ kwagĩire ng'aragu nginya kũrĩa kwa Hibrania kwa mũciĩ kwagĩire ng'aragu. Nĩkĩ? Ũrĩa mũthingu magũrũ make magĩkinyangithĩtie bũrũri wa Misiri, kũu nĩkuo kwagĩire irio. Na karĩ o gacĩra kũgĩe ng'aragu nĩgetha moke mamwethe. Kĩroto kĩrĩa kĩa Ngai gĩgakinyanĩra nĩgetha mamũinamĩrĩre. Mũigĩre ũtũũro mũnene wakwa. Ndũkariganĩrwo nĩ Ngai. Mĩaka ya thĩna nĩwe ĩyo nĩ yakinyanĩra. Koguo kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩa? Na rĩrĩ 55 hĩndĩ ĩrĩa andũ othe a bũrũri wa Misiri maitĩkire kũhũta mũno, magĩkaĩra Firauni amahe irio. Nake Firauni akĩra Amisiri othe atĩrĩ, thiĩi kwĩ Jusufu, o ta ũrĩa arĩmwĩra-rĩ, ĩkai ũguo. Nayo ng'aragu ĩyo-rĩ, ĩkĩgĩa kũndũ guothe thĩ. Nake Jusufu akĩhingũra nyũmba ciothe iria ciaigĩtwo mũthithũ, akĩenderia Misiri irio. Nayo ng'aragu ĩkĩneneha mũno bũrũri wa Misiri. Nao andũ a mabũrũri mothe magĩthiĩ Misiri kũrĩ Jusufu makagũre irio, nĩ ũndũ ng'aragu nĩ yanenehete mũno kũndũ guothe thĩ. Ng'aragu nĩ yanenehete, na yanenehete ũguo nĩkĩ? Ngai akĩenda Jusufu kũmũteithia. Yani Ngai no atũme ng'aragu tondũ wa mũndũ ũmwe. Mũndũ ũmwe no atũma mabũrũri macio mothe magĩe ng'aragu, nĩgetha Ngai ateithie kĩgongona kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wake gĩothe na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai ndarĩ itherũ. Ngai nĩ oraganaga, na nĩkĩo ambire kũraga mũndũ ũrĩa ũmwe nĩgetha ũrĩa atigwo muoyo nĩguo gĩthauge we ũrĩa tũtaũrire niĩ ndaiguire, tondũ ũrĩa ugĩte nĩ ekũragwo na nĩ oragirwo. Ngai nĩ oraganaga nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe mũthingu. Bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, Ngai arotũririkana. Mũndũ ũrĩa mũthingu arohithwo nĩ Ngai, na arotũrio nĩ Ngai, na tũromathia Ngai na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, nĩ tondũ nĩ mwega. Enda Ngai na ngoro yaku yothe, rũmĩrĩra Ngai na ngoro yaku yothe, nake Ngai nĩ egũgwĩka wega, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Anga nĩ njikarire thĩ mũno, nĩ ngũrũgama hanini naftari. Koguo rĩ, nĩ ihinda rĩega rĩa gũthaitha Ngai, nĩ ihinda rĩega rĩa kũhoya Ngai, rĩa kũrĩrĩra Ngai, rĩa gũkaĩra Ngai. Araiga andũ acio akwa metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩkenyihia magarũrũke. Koguo rĩ, tĩithia Ngai, enda Ngai na ngoro yaku yothe, no mwĩrĩgĩrĩre, nake nĩ egwĩka maũndũ mega. Wĩ hau no wende kũhonoka. Ndigarĩtie ro ndagĩka nini, tigarĩtie ndagĩka 19. Wĩ hau no wende kũhonoka, nĩ kwenda kũnengera Jehova Ngai mũtũrĩre waku. Nĩ ũkwenda, nĩ ũrakũrana nĩ ndĩrĩ na mĩaka ya bũthi, no nĩ ndĩmĩhũthĩrĩte na njĩra ĩrĩa ĩtabatiĩ. Ihinda mũthenya nĩ wa ũmũthĩ, ũtue itua rĩerũ na rĩega rĩa kwĩhoka Ngai na kwĩrĩgĩrĩra Ngai. Koguo na to Ngai nĩ mwega, nĩ akwendete, ona niĩ nĩ anyendete, na aratwĩciria meciria mega na meciria me thayũ. Ndagũtiga na ciugo ici, menyerera mĩaka ya bũthi, ndũkae kũmĩananga, aca. Ũmĩmenyerere, ũihũrĩtwo nĩ ũũgĩ wa Ngai, na ũtĩithie Ngai tuwe wiki. Nĩ twarutwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Koguo ihinda rĩa tweruta mũndũ akorwo na season cigana? Season 2. Nĩ kũrĩ season ya mbere, ndũkanae kũriganĩrwo nĩ season ĩyo ya mbere. Nĩ kũrĩ season ĩno ya mbere tweruta ũhoro wayo, na kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra wega atĩ nĩ ya bũthi. Nĩ kũrĩ season ya kerĩ ya wagi. Koguo ndũkae kũriganĩrwo nĩ season icio cierĩ. Nĩ ikoraga mũndũ, nĩ igũgĩkora kana ikore ingore. Na rĩrĩa ndaitonya rĩ thĩinĩ wa season ya bũthi, ngerie kũrora. Rĩrĩa ndatonya season ya wagi, ndikanae gũthiĩ kũng'ong'orera Jehova. Ngai atũteithie. Ngai nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩwe watwaririe na njĩra ya magegania. Twĩ haha tũkĩhera mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ tondũ wa mawaganu marĩa twĩkĩte. Ngai, wanatwarĩria tũkaga kũigua. Tũrekere nĩ tondũ wa ihinda rĩa bũthi rĩrĩa wanatũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba. Ũgĩtũtongia mũno, ũgĩtũhe indo tũkĩaga kũmenyerera, tũkĩananga indo citũ. Kũrĩa twanaciheana gũkaga gũgũkenia nĩ twahera mawĩhia na mawaganu macio. Twagũthaitha thakame ya Jesu Kristo ĩtũtherie na ĩtwamũre. Twahoya ũtũteithie, tũgũtĩithie rĩrĩa tũrĩ na rĩrĩa tũtarĩ. Na ũtũteithie gũkũrana ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ. Tũteithie kũnyiha na gũtua matua ta Jusufu ma gũkwenda mũno makĩria. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku Ngai, na nĩ tondũ wa tha ciaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Wĩ hau na no wende kũhonoka, ũkwenda kũnengera Jehova Ngai mũtũrĩre waku. Wĩ hau ũrauga atĩrĩrĩ, na niĩ nĩ ngũranĩte ndĩ mwĩhia. Ũrenda kũhonoka, cokerwo thutha ũkauge, Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ndĩ mwĩhia, ndahoya kũrekerwo mawĩhia na mawaganu makwa. Thambia tu na thakame yaku Jesu Kristo na nĩngũthera. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na ndoimbũra na kanua gakwa. We wiki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩwe Mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ndagũcokeria ngatho nĩ amahonoka, ndamakunĩka na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ũtugi waku na wega waku ũmatongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Ngai nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe. Ndakunĩka kanitha waku na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Rĩithia andũ aku, gitĩra andũ aku, rũĩrĩra andũ aku. Tũkiumagara na ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, gwatwo na bamĩrĩ yakwa ndamĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ona arĩa tuma na ũtungata-inĩ ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai witũ akũrathime, amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa ihinda rĩu, ndingĩoerera riuma ihinda atĩ rĩa kawaida. Thengio mũno makĩria nĩ kiugo kĩrĩa wamũkĩra, Ngai aroheo ũgoci na mbarario mũno makĩria. Tũgacemania nawe mũthenya wa rũciũ rũcinĩ, thaa ĩmwe cia rũcinĩ, handũ-inĩ ha mũtaũri wa ciĩko etagwo Milka Kariuki. Nĩ ngatho kũrĩ Naftali, nĩwe camera operator, producer nĩwe Jimmy Kiongo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Njĩtagwo Rachel wa Kuria kana Rachel Kuria wa Gĩthirĩ. Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ amwĩke wega, Ngai witũ amũrũĩrĩre na amũhithe, na makĩria ma ũguo amuonekanĩre nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake na tha ciake. Nĩ ngatho mũno makĩria. Ngai amũrũmwĩka wega na amũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene. Nĩ ngatho mũno makĩria. No ririkane tũrĩ ona mahoya maitũ kũrĩa monthly prayers ĩ magakorwo tarĩki cigana? Tũgakorwo tarĩki 2, ndaririkanire Naftali, ngatho mũno makĩria. Mahoya maitũ ma monthly prayers nĩ kũrĩa Theophilus Njatha-inĩ, kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, nĩkuo tũgakorwo na mahoya maitũ mweri 2 mweri wa 9. Koguo tũgacemania kuo na ndũkanae gũgĩcererwo. Nĩ mweri 2 mweri wa 9. Nĩ ngũikara ngĩkũririkanagia. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Bye bye. Makarũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. No Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.